Kirugenda ciarera ini angĩkorwo arata nĩ mathira usiguze sanduku. Thank you. Ciana ciake wale ambao baba nĩ athiĩ kahora mũno. Baba nĩ athiĩ kahora mũno. Thank you. Yeah. Haya, naomba watoto wake sasa. Ciana ciake. Just a minute please. Tukoje kidogo. Ukai daddy. Turire wa mundu kolino. Sawa. Thank you. Asikae hapo sana. Sawa. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Na usikuze sanduku naomba. Thank you. Watu wakusaidia. Thank you.
Jesu Kristo na mwana di Jesu Kristo Lewambo totageri Utodo mogodi Mogodie gokorage Manage o manage Mwanadia Sokago de na ni kwaga idora tora ni kwaga idora tora yemenanya ode Ogerio kana idu iyo como adora Azadi modige wo Ogwata gwa ama Jesu Kristo ne amwita Inakeno amwetere ire Nakeno amwetere ire Emotindu Emwadora Motigele wo Ogwata Nakeno amwetere ire amwetere ire Emosio Kamudanya otakae otaki Yedozito no imenye iraiandome Tajito enare amatoretie Eko vigo tenenate Nejo amaleita Galo eba Galo anateo Parade na inya wa Jesu Todo ale na inya
wakwa wothe nikio nigĩtige Jesu acoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra na njata ona kĩwario nĩguo magathaka managĩ make akũngania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra matheratanjata ona akĩwario nĩguo magathaka managĩ make twana tũtũ managĩ make matheratanjata ona akĩwario nĩguo magathaka mũno kũrama kwe kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo nĩkumagio hĩndĩ ciothe tũthiĩ ithuothe thĩo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja ĩkĩana ndu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe ĩno ya tũgĩthiĩ twakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene nĩ Ngai waire mwanake ekuoyage thĩinĩ ga ũthamaki tondũ nĩthurire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ nĩitonye mũthĩ na akiuga ndũrĩrĩ nĩitonye mũthĩ aturĩirio maru rĩrĩa ainga hĩndĩ ĩrĩa othire hinya thĩ akiuga nĩotwo nĩ amerungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ inene rĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ ĩrĩ na muoyo nakĩo nĩ theru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na gatũrũme makainĩrwo me amwe na arĩa methambĩte na nĩ makaomana rĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana ciano mehose na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere makũnjũrĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwanake narĩ ũrumate o wa Saitani Mwathani Jesu arogocwo tigai gũikara thĩ mũrũgamĩte o ũguo ngwenda kũmwĩhoya atumia othe a atungatĩri maumĩre mbere atumia a atungatĩri othe maumĩre mbere ũguo rĩu kũraumĩrwo Esteri wa Harrison nĩ inyuĩ ndĩroiga maumĩre rĩu ngũmwĩta na marĩtwa gũtirĩ mũndũ itoĩ ũguo mũroimĩra na mũndũ oimĩra akauma na bagi yake itĩ ici ihaha thutha nĩ cianyu aya nĩ atungatĩri atumia ao me haha Jason ndũgathi thutha ũguo atumia othe a atungatĩri mũke haha tũkĩina rwĩmbo rũrũ rwa mahoya tũraina atumia othe a atungatĩri mũkorwo mwĩ harĩa rĩu tũkĩina rwĩmbo rwa mahoya mũkorwo mũikarĩte hau mũtitũthothi na mbere igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkagwo rĩokenagia ithe witũ Ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamũhe ũhoro magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ na makorwo
Ĩtĩtie ũhoro ma Ngai Jehova thĩinĩ kao ũthamaki-inĩ waku na hinya ona gũthwo tene na tene Ithe witũ acagwo nĩ araika rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo igũkũ thĩ na rĩhotwo matu-inĩ Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũthamaki waku ũke na ũrĩa wendete we Jehova nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ na ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mothe irio cia gũtũigana na ũtũrekere mehia maitũ ĩtũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra ndũgatũtware magerio-inĩ no tũhonokagie ũru-inĩ ũthĩnjĩri wa ma nĩ ũrĩa wĩ igũrũ gĩtina gĩtheru gĩa kwĩhokeka nĩaneirwo indo ciothe ithe akĩĩta nĩwe mũramatire kanĩro ciothe ũcio nĩ mũtheru ĩrũirwo nĩ thayũ rĩmĩ-inĩ wake narĩ njambanio Yesu ahingũrire hekarũ theru na gĩtonya thĩinĩ arute igongona na thakame yake na kuonania mĩoyo arĩa methĩirwo tha nĩ ithe ũcio nĩ mũtheru nĩ thayũ rĩmĩ-inĩ wake ndarĩ njambanio anabii othe nĩ moimbũrirwo ĩno nĩ atũmwo na tho mwerũ ũigwo meciria-inĩ wandĩkwo ngoro arĩa maũthũkia matuĩrwo cira ũcio nĩ mũtheru ũiyũirwo nĩ thayũ rĩmĩ-inĩ wake ndarĩ njambanio anabii othe nĩ moimbũrĩirwo ĩno nĩ atũmwo na watho mwerũ ũigwo meciria-inĩ wandĩkwo ngoro arĩa maũthũkia matuĩrwo cira ũcio nĩ mũtheru ũiyũirwo nĩ thayũ rĩmĩ-inĩ wake ndarĩ njambanio Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kai ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani? Tũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ thĩinĩ wa Jesu? Tũrĩega. Mũrĩega matatũ? Mũno. Mwathani Jesu arogocwo. Niĩ nani ndĩ mwega. Ngoro yakwa nĩ njega ĩna thayũ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Amen. Ithuothe tũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ maitũ witũ nĩ atũtigĩte akauma thĩ ĩno na agathiĩ kwa Ngai igũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu wega nĩ tũ celebrate nĩ tondũ nĩ aikarĩte na ithuĩ o matukũ maingĩ na nĩ atũrutĩte na ithuĩ nĩ tũrutĩkĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkũhoya nĩguo twambĩrĩrie igongona rĩake na tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ngai tũhoe. Nĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Arogocwo Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Matatũ nĩ maku Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o torĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o torĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ
no utuhonokie uri tuhonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuhonokie ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuhonokie ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Arogocwo Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thengio mwathani Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Jakubu. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno, tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtongoririe ndungata ciaku o mũndũ rita rĩake, na ithe witũ watũkinya gĩikaro gĩkĩ, ithe witũ mwathani ngwamuokia ndungata yaku mwathani, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Thengio mũno mwathani nĩ tondũ tũtionete ũru, nĩ ũtũmenyereire njĩra-inĩ mwathani ngwa muoyo, na rĩu ningĩ ithe witũ mwathani ngwa muoyo watũkinya gĩikaro gĩkĩ, eka Ngai wa matu-inĩ ũikaranie na ithuĩ mwathani ithe witũ, na nĩguo awa mũthingu tũgĩthiĩ ithe witũ kũruta igongona rĩa ndungata yaku, ithe witũ tũtuĩke etĩkĩrĩku nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Tuohere meka na mahĩtia mwathani Ngai, tondũ tũrĩ rũciaro rwa Adamu rwa Ĩya na nĩ tũkwĩhagia o mũthenya, na Jehova nĩ twaragia na nĩ tũiguaga na nĩ twĩkaga mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthambia na thakame yaku mwathani, na nĩguo igongona rĩrĩa tũngĩruta mwathani ngwa muoyo ngatho rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũkũhoya nĩ tondũ Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithe witũ wa igongona rĩrĩ mwathani, ĩtĩkĩra gwĩkĩra ndungata ciaku hinya mwathani ngwa muoyo, ona ithe witũ kiugo kĩrĩa tũngĩarĩrio gĩikaro gĩkĩ mwathani gĩtuĩke gĩa kũruna maroho maitũ mwathani ngwa muoyo. Mundu ũgũkĩte gĩikaro gĩkĩ ngoro yake inamĩte mwathani, wĩtĩkĩra ithe witũ mwathani Ngai kũmũhe hinya. Rĩu ningĩ ona ndungata ciaku ithe witũ ciana awa mũthingu cia mũtigaire mwathani, wĩtĩkĩra ona ithe witũ mwathani ngwa muoyo kũmomĩrĩria, mahe hinya mwathani Ngai wa muoyo, nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga hinya. Ĩtĩkĩra Jehova ũinamĩre ngoro ciao mwathani, nĩ tondũ we wĩ mũtugi wĩ mũigua tha. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ona kanitha waku mwathani, tondũ ona nĩ atiga ithenya mwathani, ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũũhanda. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ atũrutĩte mwathani, na Jehova mwega nĩ tũthengio nĩ tondũ nĩ tũrutĩkĩte mwathani. Ona ciana ciake ithe witũ nĩ ahandĩte mbeũ njega, ĩtĩkĩra ithe witũ mwathani mbeũ ĩyo ĩthiĩ na mbere mwathani ngwa muoyo, na nĩguo ithe witũ mwathani ngwa muoyo, ithe witũ awa mũthingu, thutha ithe witũ hĩndĩ ya kũrigĩrĩria mwathani makona ũthamaki wa gũtũũra. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ twahoya tũgĩe na kĩambĩrĩria mwathani, ona gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Maigana Ngai ũrogocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Amen. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Mũirũri wa Kĩarie, na ngumĩte o itũũra rĩa Rũirũ. Ngai witũ amũrathime. Yes. Mwathani Jesu arogocwo. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Mũrega thĩinĩ wa mwathani. Rekei tũgeithanie nĩ tondũ wa Jesu. Mũrega thĩinĩ wa mwathani. Mũrega rĩngĩ. Mũrega mothe matatũ. Mũrega ona nĩ ndĩ mwega. Nyendete mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjĩtĩra muoyo wa tene na tene. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njaũ Joseph wa Mũthama, witũ nĩ Kamũkabi. Nyendete mwathani tondũ wa maũndũ mau mothe, ona ningĩ kũnjĩtĩra muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ningĩ nĩ ndĩragĩkena ũmũthĩ ndĩ igongona nĩ rĩa maitũ. Maitũ nĩ tũyaine o kahinda, na nĩ ngĩmũĩ o ũrĩa mũndũ oigaga nĩ oĩ mũndũ. Ihinda rĩa mũico tũrarĩ nake kũrĩa Kamũkabi, kiumia kĩrĩa kĩngĩ hĩndĩ ya gĩthomo kĩa Pasaka, na nĩ tũratungatire gĩthomo kĩu gĩothe, na Ngai aretĩkĩria tũtungate ũhoro ũcio wothe tũrĩ ona maitũ. Ũguo maitũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ingiuga atĩ mahetwo ihinda rĩega na makarũa mbara njega, mbara ya wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Hau nĩ ndoima
na nĩ ndarĩkia kuma hau nĩ ndamwĩra ndĩ wa mũthama baba witũ etagwo Kĩmwe nĩ baba na nĩ oimbũrire akiuga gĩthomo nĩ kĩ? Gĩthomo nĩ rĩu niĩ ndĩrakiuga ũguo noguo gĩthomo kĩrĩ rĩu ũngĩona itareta gĩthomo kĩanyu ndũgatinde ũkĩihũrwo nĩ thũ cia ngoro tondũ baba nĩ andutire gĩthomo nĩ gĩkĩ gĩothe gĩthomo gĩkĩ gĩothe nĩ rĩu niĩ wona itaneta kĩanyu ndũgatinde ũgĩthũra umenye ngima yuma mũtu-inĩ wayo kana tiguo mũtungatĩri wakwa mũnene Jefna rĩu ndĩ harĩ we ithe mũtheta ũyũ wakiumbũrire akiuga ũguo akuga gĩthomo no kĩmwe bas rĩu mũndũ ũngĩ ũĩ nĩ igĩrĩ rĩu ũcio agĩtinde na thĩna rĩu niĩ ndĩna gĩthomo kĩmwe kĩa Akorino no mwena ũyũ ũngĩ ngĩrĩ na andũ no inyuĩ no ngũndirũ na inyuĩ ũguo rĩu no njuge ndĩna gĩthomo na mwena ũyũ ũngĩ nake maitũ nĩ akoretwo ahutĩtie akahunjia nginya kwa andũ itekwenda gũkĩria hau ngwenda gwĩtĩkĩria ini aitũ a nyĩmbo tũingĩre tũigongona-inĩ ndaria ũhoro ũcio ndĩ igongona-inĩ nĩguo ngĩigua he mwena itanaingĩra mũno ndũgatinde ũgĩthũra tondũ niĩ ndĩna gĩthomo kĩmwe kĩa Akorino na mwena ũyũ ũngĩ ngĩrĩ na andũ aya nĩ acirika a gĩthomo gĩkĩ kĩa maitũ kuma hau njĩtĩkĩria ini a nyĩmbo matũinithie nyĩmbo igĩrĩ cia igongona wona toima hau rĩu ndĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nginya harĩa tũgũkinya igongona rĩa maitũ tũrĩganĩtie maita merĩ kana nginya maita matatũ na we nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga watua kũrora ũrore atĩ maitũ aingĩrie gĩthomo-inĩ gĩkĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ tondũ nĩrĩo igongona rĩrĩa maitũ angĩenda igongona rĩhana ta ũũ tũkũruta mwathani arogocwo tĩkĩrai gũkĩra ini a nyĩmbo tũine nyĩmbo igĩrĩ twaina nyĩmbo igĩrĩ igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu na arĩa tene botheru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka atumia na airĩtu na tũirĩtu Sara nĩwe wamonirie wathĩkaga igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka etheka nduka theru ya kwĩyokwo nĩokanĩirwo nĩ andũ othe akĩrathimwo igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka kuria gĩthikwo makibera emaria mwego oceire Ngai rũgendo-inĩ igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka nĩ atũmbire itaciũmĩrĩrie na nĩocithirie rĩtwa rĩa Jehova igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka mĩerirwo nĩ Ruthu na gwĩtwa niĩ Ngai wakwa rũthũra na gũtiga igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyiana gwathĩka na nĩathire hekarũ ya Jehova na ruongo thĩinĩ na maithori igombo theru cia mwathani
kwenyiana Edina kesi terio igile Enao Oye me nyeta Twageteithia Andwa Diego Bodelucia Mwanani Otugina Orelina Kwenyiana Maria Mune Makedire Mareidania Ina Elizabeth Mayora Ego Poderusia Mwanani Oironeda No Tugina Orelina Kwenyiana Egita vida Akuire enare todo ugati wake na wadeka ego Bodelucia Mwanani ironeza no tugina orerina kwenyiana ndieka Jesu ni mwega atwendenio Igoro ayoka Oyene adesirone Adone adenilio Akiorago Todo Adiena Enaneda Abuno Eromeya Eoria Elira Akamoyokia Enanda Gitemo Mwete Kenya Enoa Muteiragia Eoigo Etesona Neakona Enando Una Oene Amatogagia Egoro Idesia Otageriwa Ido Okele Amaga Eiju etweka iya Jesu nene Ando arime Ando akenda le umole buoyo Wenda enanike mwakua Nakamoni Ukinyokia okahora Jerekeire Omatuine Ando moimere Eneka kija Edinega Imotongo Ando moimere togoshe Mwathani Ando moimere togoshe Mwathani Na marahota Timu yakwa hari umira ayogio Edinera koigwa Takenoga Inya moike Eneago Nokeria Agadimo Ega kinyokia Ediene agaga Imutongoria Naga Jesu Yene mwate Ero aku Monyotokia Ediga ota Ekore ota Kegereka Kadeja Jesu Kristo Ediga oto Nyotendere Kairema Imutongoria Naga Jesu Yene mwate Ero aku Monyotokia Ediga ota Edioka kwana itimore akwa Edina madeko Amwalani Edemiaga Eomwe na idozi akwa Edinaka Imutongoria Edimoabe Eoku Monyotokia Kahuta kana Edita na gwoko Edika Edegue ira mute wakwa milo Edika ena madena ine mone ena Odeivia kotana Edio Mwathani Nejo
riri wa igũrũ ĩhora thũitha ngĩnyona ngĩona ũru ĩno rũgarũguo na hinya ũguo na arĩa mekũũria ũguo arĩa mangĩhota kumĩra no moimĩre nĩgetha tũgoce Mwathani. Gocai Mwathani tondũ nĩagĩrĩire. Maitũ witũ ndangĩhota kũgoca tondũ nĩoimĩte thĩ ĩno. Mũtirĩ rũgarũguo ũguo tũinĩre Mwathani ũguo. Hane ũguo, hane ũguo. Ĩni nĩgetha tuge ndirĩ hinya Mwathani. Ndirĩ na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani. Wagũndirĩria ndithithia thaithani na thuti cia mwĩrĩ na wendo na ndemo thĩno gĩtarĩ bata. Ndirĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga ĩno nĩngwe ndangona riri wa igũrũ ire Elohita ngĩnyona ngĩona ũru ĩno Mwathani woigire kũrĩ ndĩgoka andũ aku igũrũ makahurũke ũndeithie ũtiga mĩhang'o thĩno nĩguo ndahe gwĩthara. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwe ndaigona riri wa igũrũ ire Elohita ngĩnyona ona ũru ĩno ndirĩ ndaragia gũkinya gĩthimo cia igũrũ Saitani ndatho oka kũnĩria rĩngĩ Baba nĩakaĩmbĩria namo okomere na igũrũ ng'endo-inĩ yake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwe ndangona riri wa igũrũ ire arĩa Elohita ngĩnyona Ngai wakwa Ngai wakwa ya manegania Ngai wakwa Ngai wakwa wa manegania wagĩrĩire wagĩrĩire wa manegania wagĩrĩire wa manegania urogocwo wa manegania Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Kĩu kiuma o kĩonjo gugĩte o kĩonjo nĩguo mũiguĩte mũkire kwa maitũ Hereni kana Spora haya ginya Spora kweli rĩrĩa Spora ndiratigĩrĩire no ndagĩkora rĩho twakinya hau nĩngwenda gwĩtĩkĩria mwaria witũ wa mbere na egwĩtwo Joseph Mwangi mũthuri witũ wa kanitha tũhe rũgano rũnini rwa maitũ rũrĩa tũmaikarĩte nake kũrĩa kanitha-inĩ na kuma harĩa okĩte karũgendo gake. Wona maitũ arĩ mwana ũcio arĩkia nĩngũmwĩra ũguo ũngĩ. Rĩu tweka ũguo na ndĩna ihinda inini mũno rĩa gwĩka maũndũ mau. Ũguo ĩrĩa maiki yaku nĩ yaku. Nake mũndũ ũrĩa ũĩ karũgano ga gũkũ ũrĩa mũgũtarĩirio ti gũcenjie. He handũ mũkwĩrwo mũngĩthiĩ na hau hangĩ mũngĩũka
Muira nyone no ucio kugaga ciugo icio niko iguaga ndi haria. Muira okianjire. Riu no ngukorwo twathi na mbere twahe horo wa maitu. Riu hau hangi ni mwire ni atia. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Reke ngeithi uguo o mundu wothe wi gikaro giki Mwathani agocwo. Ningucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe ihinda ringi riega na agatuhe muthenya mwega na agatuhe utugi wake na agatwitikiria tukorwo tukite muthenya uyu igongona-ini riri ni tondu wa gitumi kiria gitumite tuke. Mwathani agocwo. Maundu mothe na undu wa kwenda gwake namo maundu mothe ni magagira ni tondu wa uria Ngai we mwenyewe endete. Mwathani agocwo ringi. Ndirikanaga ndeto cie thiini wa ibuku ria Jona. Tondu Jona niwe watumire rungu rukure haria aikarite na rungu ruu rugikorwo ni rwagitite wega muno hau iguru na rungu ruu rwagita hau rugikorwo ni rwagitagira kihara giake gitiahiaga ni riua hindi ria rungu ruu rwakoretwo rukurite hau. Mwathani agocwo. Na rungu ruu rwakura hau rugikorwo mandiko moiga ati ni rwamuthinuraga thina uria ari naguo ni tondu wa kuhia na Ngai agicoka agituma kigunyu gikirenga rungu uria na rukiuma na riu Jona agicoka kurira muno. Undu ucio tumenye ati o mundu wothe wi giikaro giki na mundu wothe ukoragwo ho na Ngai agakuhe chance ya gutura muturire uyu tuhana oro rungu ruu. Hindi ria Ngai atuhe rungu ni ruikaraga wega rugatuthinura thina uria tukoragwo twinaguo. No Ngai no yo tumenyaga kigunyo haria agagitumira nigetha kirenge rungu na rungu rwarengwo no kumarumaga. Mwathani agocwo ringi. Nie njitagwo Mwangi Joseph gwitu ni kuria Kangema na mutumia uyu ngeri uhoro wake riu ngwaria ota ndi mwana tondu hasa ukindora miaka yakwa na miaka yake hihi iria tungimurora riu nie ndikiri oro mwana wake. Mwathani agocwo. No ona hindi ndi mwana wake ri riu ningumenya hindi ria mutumia uyu etikirie miaka-ini ya 1978 na agiuka agikingora ndikiri oro kanitha-ini ndikiri oro mwana kanini. Mwathani agocwo. Riu agiuka agiukiria agituika maito wakwa tondu riu ni agituika riu ni akihonoka na Ngai agikimuteithia. Mwathani agocwo. Na okari gugikinyia mwaka wa ndoiga mwaka ucio kwari 1979 hindi ria etikirie Mwathani na agiuka kanitha-ini agicoka agikirathimĩrwo ritwa riake agigitwo oro uguo tondu okire mubatithia hatiari uhoro wa kubatithio ringi Ngai agikirathimĩrwo ritwa riake no uhoro ucio gikorwo wi mwega na thutha ucio no acokire ningi riu magikieruhia kihiko kiao tondu agiukire akiri oro muhiku na ahikitio ni muthuri ucio twetaga John wa Njengeci. Mwathani agocwo. Na by the way ndacokire kumenya ati ritwa Njengeci ona rikiambiriria riari nickname ritiari ritwa ati riria gutuo no mundu watuirwo Njengeci tondu waria aiguaga ati hindi ingi era nyina ati ahutani arakinya agicengecaga riu agitwo Njengeci na Njengeci rikiruma. Riu onake riu twamuona riu Hereni riu ni twamenyaga na wa John wao wa Njengeci riu nake riu ndikimenyaga kana akinyitire ro hau nake gwicengeca riu basi Ngai witu arotugira. Mwathani agocwo. Hallelujah. Riu mutumia ucio ni akoretwo mutumia mwega kuria kanitha-ini na ni akoretwo mutongoria witu mwega na agikorwo mutongoria oro na kuria gwitu ihiga-ini ndoiga uguo gwitu ni kuria Murang'a Kangema ihiga-ini. Mwathani agocwo. Na agikorwo mutumia mwega mwitikia no ni matiikarire ihinda iraihu na kou tondu Ngai ni acokire agiatha muthuri ucio betagwo John. Na riu ndiraria uguo ni tondu John ni tuikarite the nake na akindariria na njira njega. Ndokire guku ni tondu woria we mwenyewe onete bururi mwega kana kundu kwi migunda miega angiaturire no okire guku tondu ni Ngai wa mathire nigetha moke guku na Ngai agikimutumira o mundu wahanaga ta muraika uria thirio imite thutha nerwo ati ukirothie na rumoro. Riu ndamenyaga ona Narumoro niko ndakinyite ndakirite Nyeri riu agikindariria kinjira atiriri riu erwo na guku ri okire na mutumia wake akamwira ndwike uguo werirwo ati uthie Narumoro ri teka guo tondu ndikwenda mbara ya Ngai agigiukira ona agithie na atekumenya kuri arathie na akenyita njira no gukinya barabara akinya handu hetagwo ha Waithaka riu haria ni haria hakuhi Njumbi riu athire agikomoro hau na agikoma toro biu na agikoma agiukirio akirwo atiriri ngari iri urathie nayo ni hindi yukite agiukira akirora akiona murimo uria wa mihuti ngari ni hindi iraikuruka na akamutumia wari oro hau agikimwira atiriri John ndukire tuthie Narumoro na toro ni akwiritwo hatiari no ndungi okirire wega agikiuma mutumia uria wamwira thutha ati ukira tuthie Narumoro magikinya Nyeri riu nguhoka mutumia akionire kirimo kia mundu tondu riri riu amwirira na itherwa uria andu mundu arikaga mundu itherwa ati ukira tuthie
na ukira tuthie na Rumoro na akiagigiukira agikemuma thutha makihaica ngari riu ni marorete oro na Rumoro akinya Nyeri akiuma mutumia uria thutha oro akiona na Rumoro na kuri akiuma mutumia uria na thutha tondu ni akemwire tuthie na Rumoro na ni akuriha ngari o haria ari mwira moimire ri no ho mekumira tondu ni amwire tuthie no mutumia ndamenyaga ate muthurio ni kuhingia hingagia kiriko kiria mari na Ngai ate ni agoka na Rumoro noguo niguo John okire na Rumoro na agigiuka na mutumia wake na moka guku ri ni akoretwo egitugi kiega gia kanitha tondu ni mokire na makiambiriria kanitha na ni makoretwo megitugi kiega na magatira kanitha witu wa na Rumoro nginya ihinda riri arahurukire mwathani agocwo riu ndenda kuga uguo ngiuga ati riu ni murutani witu mwega riu na muthuri ucio wake ni makoretwo mari arutani aitu na aciari aitu ega thiini wa nyumba ya Ngai mwathani agocwo riu hari undu umwe wonekaga hindi ria ringi andu mathie na andu ni maragia atiriri iratu cia mundu uyu ri no gwikira na ni kuri iratu cionekaga cienene na ikarema mundu ungi ugwikira no ni ngumwira atiriri inyu muri andu a family Ngai aromuteithia tondu ni mwikiriko kianyu ona baba wanyu na to baba wanyu hihi ngiuga muthuri ucio twetaga John ni kiriko kianyu nginya Ngai tondu ndeto icio haria ciariirio nginya Ngai eho mwathani agocwo Ngai aromuteithia tondu hari undu uyu mwe kuri mwana wa maito mwandu andariiria kinjira atiriri ati ugoni utiganagirwo na ngikindariria eni kundu kwi mundu mugori na githe ndakimenyaga no agatigira ugo wake na ugoni utiganagirwo riu akinjuriria atiriri ugona ni maundu maria maguthira na maundu matari batari utiganagirwo kiugo kia Ngai nikio gikaga mundu wa gutigirwo riu anjaragirio ndeto icio tondu baba ari muhunjia thiini wa nyumba ya Ngai riu nani ne ngumwira atiriri ugoyu eni ugoyu John wa Jengesi akorwo ni ugo ugoyu urari na mutumia o twitaga Heleni riu umenye thiini wa family yanyu no kuoya ugo ucio urari ho tondu uguo no guo kuri mwathani agocwo Ngai witu aromwika wega na aromuhe utugi wake uru niruo rugano runia runini menyete rwa maito bitu na gitio kingi Ngai witu aromurathima thengio muno muhunjia witu eni muhore uguo umuthi tuhana ta andu me kihiko-ini ndure matokite kihiko kia wa Jengesi riu ni hindi maito Heleni arahika gwa Gaturume maito Lucy kamweke gaka ni gaku njugire githomo giki ni kimwe na ithuĩ twĩ kanitha-inĩ riu gĩ kanitha mutumia uria uĩ maitũ uyu raria ni maitũ Lucy uyu murona ndugatinde ukihirwo ni thu cia ngoro urie kariu ndeuga uyu githomo ni kimwe ni kiremba ngoro geni mwathani agocwo ndamugeithia inyuothe thiini wa mwathani muriega ni njitagwo Lucy wa Bernard andu ta Esther ni maramenya na angi aingi ngagoca mwathani muthenya wa umuthi iguru ria guka gu celebrate uhoro wa nyina wa Maritha. Nyina wa Maritha nie ni maito wakwa nginya kundira kihiko-ini twamenyanire 1982 koguo ni tutothanĩtie miaka mingi tugatwarana ciungano tugathi kundu na kundu tukarembata irima na miikuruko tugakoma twi hamwe tukeranaga Ngai witu ari o giti-ini na ni agutuhe hinya uria kuri ni ati nie gutuika mutumia uguo ndi mutumia kana nderete ciakwa igatuika atumia na athuri ni iguru nyina wa Maritha. Nyina wa Maritha kei ahiki aria mwe ha mwitikire ndimwire ahiki aria nini ni metikire kuigua kiugo nderirwo ni nyina wa Maritha ti hindi ya kihiko no ni kihiko giake kiega gia guthi mucii wa matu-ini ni tondu ahuranite mbara agatobora we riu no gukena arakena hari ari augire atiriri muhiki we ha munini ngienda kumwira atiriri Jambi tiuka ni Jambi uka ni Tabitha uria kuri ni atiriri mundu ni etekire guikara kihiko-ini kiria athie na kihiko mundu amenyekaga ni atuika muhiki kuma miaka 5 miaka ya kuma 1 nginya 5 hindi yo niguo thomaga muthuri waku agaguthoma mukoragwo mukigiana hau mbere-ini mutumia anjirire ciugo uyu anjirire ciugo icio ndi muhiki itaikarite na ni ciandeithirie na ni ndauga ndeithie andu aria megeikaro giki muthenya wa umuthi ati mundu ni agiginyane nginya akahutia karurigi rugendo na ni arerete ciana ciake na njira iria yagiriire ndagiraga irio karunge
nake akagira gwitũ iego. Kwoguo ciana tũrerete a Maritha, Hosea, kinya aya tũtũ twĩ mwana tũnini na matinjũĩ. No ngauga atĩrĩrĩ, ciana icio tũrerete ũndũ ũmwe, agĩgacoka gũka na gũkũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arutĩte wĩra mwega wa kũrera ciana, kũmonia nyũmba ya Ngai. Toguo ndungata ya Ngai auga atĩ nĩ atiga mbeũ ya Ngai na ndĩhukaga. Na mbeũ ya Ngai ndĩhukaga nĩ tondũ nĩ thiĩte theremete. Ũguo thiĩte kũrĩ ciana gakinya gwĩtũ cũcũ, ndona ciana cia Maritha ciĩ haha. Ngai witũ amũrathime. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mwaigua nĩ thiĩte tũcũcũ-inĩ. Kwoguo na hau hangĩ nĩ gũthiĩ. Njaũ ndĩrenda ihoya rĩmwe tu. Tuine rwĩmbo nĩ mũinithirio nĩ mũtitũ, no tuine atĩrĩrĩ, kaĩ Jesu nĩ mwega atĩa atwendete ũũ. Tondũ niĩ rĩu nĩruo njũĩ rwĩmbo rwa nyina wa Maritha. Aini nĩ inyuĩ mũrerwo. Nĩ inyuĩ. Niĩ ndinaga. Atwendete ũũ. Haiya. Ũkĩrai inyuothe. Ũkĩrai. Nginya Rwanda no mũkwega. Nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na Yesu nĩ mwega atwendete ũũ, oigire igũrũ agĩũka gũkũ. Nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na mũno tuoerwo mehia. Ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndakĩte mũndũ mwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Ndũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we aka. Inyuĩ tuĩkarĩ a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake. Ta rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga, na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Kagũrũ nĩwe wĩna ciana icio ũcirore. Thengio mũno Maitũ Lucy, tondũ nĩ watũhende to njega. Kaĩ nĩkĩ mũtanamũrũya karũhĩri guo yeni ũguo. Tũtirĩ ningĩ na kĩeha kĩu kĩnene. Kĩeha gitũ nĩ kĩingate nĩ gĩkeno, tondũ nĩ tũmenyete Maitũ kũrĩa athiĩte. Maitũ Spora nĩ ũmwe wa arĩa matũhunjĩirie mũno na magatũringĩrĩria ũhoro ũyũ, na nginya mũthenya wa mũico kiumia kĩrĩa kĩratuĩkire nĩkĩo kĩa mũico tũrarĩ onake ũtungata-inĩ ũyũ. Ũguo ndirĩ na nganja ngiuga atĩ nĩ mũndũ ndĩramenya. Ithuĩ kĩeha gitũ nĩ kĩingate nĩ gĩkeno. Mũthee Jona, we ũrona ũhoro ũcio atĩ yũko haha yeni no nginya ũtwĩre ũhoro ũcio, tondũ nĩwe mũtumia ũyũ gũkũ kuma okire mwena ũyũ, mweke ũyũ nĩ waku. Rĩu muona itaraikara thĩ rĩngĩ mũndũ ningĩ ndagagĩthũke, ngũikara o haha hakuhĩ, nĩguo ndatuga ngakũrenga ndĩrĩ o hakuhĩ. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani, mũrega rĩngĩ, mũrega rĩita rĩa gatatũ. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ niĩ mũthuri ũrĩa wetwo Jona, na rĩu Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Ona gũtuĩka tũrerwo tũtikamake, nĩ ũndũ njĩra ĩno nĩ njĩra yathondekirwo nĩ Ngai na akĩhitha, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thiri cia rĩrĩa mũndũ agacomoka gũkũ thĩ, tiga gũkĩra mũndũ okagĩra agakoragania ndarĩ ho. Haleluya. Rĩu ndĩrenda kwaria ciugo nyinyi,
tia muciĩ witũ tondũ nĩkuo gwitũ na nĩkuo muciĩ gwitũ. Niĩ gũkũ ndokire mwaka wa 1993 na rĩrĩa ndarĩ gũkũ ndokaga andũ aya gwĩtwo Jakubu nĩmokĩte kabere gakwa ona gũtuĩka mĩgũnda ĩno twagũrĩte 1975 gũka gũikara. Jakubu nĩokire mbere yakwa na niwe wangaribicire na tũkĩambĩrĩria ũhoro wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nginya na tũkeranaga o nginya rĩrĩa Mwathani akenda gũtũruta gũkũ thĩ. Rĩu ũguo hena thirĩ tondũ tũrarĩ kĩharo gĩkĩ. Jakubu nĩararĩkirie ũhoro wake. Kiumia kĩu kĩngĩ kĩrathirire ta kiumia cigana ũna, mũtumia wakwa nake nĩararĩkirie. Rĩu ningĩ twĩ haha, mwarĩ wa ithe witũ Hereni nake wake nĩatobora. Gakundi karĩa tuokire rĩu ndĩrona tarĩ o ciana tũratiga. Ngai arotũteithia tondũ ndoiga gakandi gacomoka gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga Ngai. Rĩu Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ tũtigĩte mũthingi mwega. Twĩna nyũmba ĩ haha, tũtigũcoka kurĩrwo nĩ mbura, tũtingĩhĩa nĩ riũa nĩ ũndũ nĩtwenjete mũthingi mwega wa mũtũrĩre wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciugo nyinyi tu cia mũtumia ũrĩa ũikomete harĩa. Nĩtũrarĩ nake kũrĩa itũra rĩa Kamũkabi na ciugo nĩ atĩ tũkĩhunjia nake tũgĩkinya hĩndĩ ya kũinũka kamwĩrĩ kahana ta kangĩmũikara ũru. Athire na ngari ya rũcinĩ na niĩ ngĩũka na ya hwaĩ-inĩ. Nĩndamũkorire na ndamũkora ciugo anjĩrire akĩnjĩra Jona ũmenye nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Ndamũkorire o harĩa aikaire thĩ. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda no kĩmwe tu: thayũ, thayũ, thayũ. Tondũ bũrũri ũyũ witũ twokire kũhunjia na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria tũkonana na Ngai nĩ tũngĩaga thayũ. Ũngĩona mũndũ kuoya ihiga ikĩria ũrĩa ũngĩ ndũgetĩkĩre riume mwena ũrĩa atĩ nawe yũkia. Tondũ tũngĩka ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtingĩhunjio bũrũri ũyũ na njĩra njega, no gũthira kĩngĩthira. Na rĩu ũguo ithuĩ twatigwo. Nĩ itaramenya kana ndona tarĩ niĩ ndigarĩte gakundi-inĩ karĩa tuokire. Ndiĩkaga nani gwĩtwo rũciũ. Kiugo nĩ atĩ ciugo cia mũthumia ũcio cia mũthia oigire thayũ. Na tondũ ndangĩmwĩra ningĩ nĩ ngũroka rũciũ menye ciugo icio aheanga atĩa, nderirwo thaa thita cia ũtukũ nĩ ahurũka. Ngĩkiuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ona inyuĩ ngũmwĩra thayũ, inyuĩ mwatigwo thayũ. Kiugo kĩa Ngai tũhunjie thayũ nĩgetha andũ arĩa matũtigĩte kũrĩa marĩ mamenyage wega atĩ ithuĩ no twĩteire wĩra wao nĩ marĩkĩtie. Ngai witũ amũrathime. Thank you mũno Bwana Jona. Mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ Jona reke ngũinĩre kĩbungo gĩkĩ: nĩ tũthiĩ na mbere tũrĩ aingĩ mũno twĩ hamwe na Jesu nĩ tũga. Hau tu. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu Jona no tũroka ona mathiĩ na ithuĩ no tũroka, bora nĩ tũkorwo twĩ hamwe na Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kamũira njoke mwena ũyũ, kamũira ngĩcoke mwena ũyũ, ndeciria njũke mwena ũyũ. Ndĩmwĩre gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩmwe, nĩ inyuĩ mũgũtũmaga njuge gĩthomo nĩ kĩmwe. Na mũira njoke gwa tungatĩri. Mũrona ta tũragirio gũka haha, nĩ ndoka hakuhĩ. Rĩu ndĩmwĩre rĩu ndĩ mwena wanyu. Tũrĩ mwena wau? Ũkĩrai. Rũgamai. Ni nginya haha ũguo. Nginya haha he gĩtingĩ gĩkĩ.
Inyuĩ mũtigokĩre nĩ inyuĩ nginya haha. Ũkĩrai andũ. Andũ. Ũkĩrai. Ni ũguo mũrũgama. No ũguo mũrũgamĩte. Rũgamai. Na tiga kũrũgama nginya nĩ mũkuma hema-inĩ mumaume. Ni ũkai haha. Ũkai haha tũine rwĩmbo. Rũu nĩ rwa andũ. Ũkai. Hĩa mekũina mena gũkũ. Umaumirai. Rũu nĩ rwitũ andũ. Kaĩ nĩkĩ? Umai. Ndĩrenda kũdiru na andũ. Tondũ ndauma haha ngũcoka gwa tungatĩri na ndikwenda mũtigwo mũkĩnegena. Ũkai kĩwanja gĩkĩ. Ũkai andũ. Ũkai kĩwanja gĩkĩ. Ndĩ nguga ũguo nginya mumĩre. Ndĩkarĩ atĩ tondũ inyuĩ mũkire mathiko. Ũkai andũ. Na andũ arĩa andũ mainaga na we ndũkamainithie. We coka harĩa. Nĩ warĩtie mũno. Acha we ndikwenda. We nĩ warĩtie mũno. Ndĩrenda kũdiru na aya. Hĩndĩ ya ngũinaga nĩ maregire kũina. Nĩ mũĩ kũina? Githĩ ti mũtiĩ kũina? Ikarai wega tũine. Na mũmenye bũrũri wothe nĩ mũrona nyamũ ĩrĩa ĩroe harĩa. Ĩronwo nginya mũrĩmo. Mwĩgarũrei andũ othe tũrore harĩa. Ici nĩ iria mũigua online. Mũine ta andũ mokire wĩra ũyũ wa ũtungata. Inithiai. Mwĩna nyĩmbo igĩrĩ. Warĩkuo kĩambĩrĩria na yarĩkuo mũthero ũcio nowe. Atharire andũ atatũ mwaki-inĩ agĩoka irima-inĩ rĩa mĩrũthi gũcomora. Nĩwanjamarire matuka-inĩ mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Rũgamirai. Riboti iroima kuma na gũkũ. Umai. Na mũtigane na andũ arĩa meka nyũmba-inĩ karĩa. Mũtikanyitwo nĩ maũndũ marĩa manyitaga andũ. Ũkokai. Niĩ heherai kanyũmba-inĩ. Mwakona ũguo kahana. Rĩu mũinĩre maitũ. Mũteithie andũ a kũingata kĩeha. Andũ aya nĩo mũrateithia kũingata kĩ? Irai. Nderwo riboti ũkuma kũrĩa. Thiĩ na mbere. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rothe makuĩte ngoro. Niĩ maracaria maitho mao mone mĩako nĩ ũthundũkĩte gũcomora. Nĩwanjamarire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Niĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro. Niĩ maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte gũcomora. Matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Niĩ rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna atarĩa maĩ matherera. Niĩ na rĩrĩa kwametio kahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩro gũcomora. Na matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Niĩ rĩu riganĩrwo nĩ gũkuĩrwo atarĩa maĩ mathereraga. Na rĩrĩa kwametio kahurũka ũtukũ harĩ we no ta gĩkũnjomora. Nĩwanjamarire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Gocai Mwathani wa atheru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho Ngai. Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa atheru. Mathĩna twambate na iraitha-inĩ cia ũnene cietareire tume mbara-inĩ.
mathiete guthira twabatana mwere wa 1 2 1 2 Eni ithe mutiona na andu ni megukite oro cio kire mwega muno twakinya hau ngwenda gutambura atumia a atungatiri ona inyuĩ rugamai na iguru uguo mucoke mume mwena ucio muke mwena uyu riu muke mwena uyu niguo na ithuĩ tugie na rwimbo rumwe kana igire rwimbo rumwe tondu ndigwitikiria mundu arie muke piu muke nginya guku ukai nginya haha ndiru na andu aya uguo maroka atumia atungatiri ndinoga mutumia mutungatiri ndauga atumia atungatiri titorora kanyamu gaka niguo kaine tondu riu ureoneire ni kao ni ndamwitikiria muine rwimbo rumwe tigai guthi kunenera kucoka cokai niguo mukio mitambo-ini gwetwo mweke munini muno na no ndirakirwo ngakirora mahinda na ngiathitwo guo niguo ngwathika riu hindi murona ngiuma mwena uyu uguo runjikaire hindi ciothe nguikara ndorete na guku na he mutumia umwe utanaumira tondu ngugite atumia atungatiri nake akorwo we ni mutungatiri niwe ngwenda gwitikiria ari ithenya riu ya atumia tondu nowe ukiri na kirauni kiu gia gukiaria na nikio ndagitikiria mwena ucio atugeithie riu itikira guka githomo njugire ni kimwe na mundu ndagatindi akihingika giki githomo gia guthi kwa Ngai ni githomo kimwe mwathani arogocwo Ngai maitu yo arie ithenya ryenyu atumia na muigane thiini wa Jesu kamweke ni gaku mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe geithia uguo ni undu wa mwathani atungatiri mwathani arogocwo atungatiri na bishop waitu na akorinu othe na andu aria othe mari guku muriega njitagwo Pastor Frida na hunjagia na kanitha wetagwo Christian Foundation Fellowship kana CFF kundu gwetagwo Githunguri na Githunguri Kiambu na ninyendete mwathani na ndi muhonoku mwathani arogocwo na ningenaga muno ni undu woguo Ngai anduite tondu no gukora hihi ni kuri maundu ingiarorire nyambe ndore gender yakwa ndiciria ati ndingihota gutungatira Ngai mwathani arogocwo no ndirenda kumwira atiriri ihinda riria woimire kuria iguru tondu ni kuri kundu wari before uingire ndaini ya maitu wanyu hindi iyo niguo wari mwamure whether you are ono korwo gender yaku ni mutumia kana gender yaku ni ki
nä må ndå rå me mwathani arogocwo he kiugo gä kenagia må no ngoro yakwa gä koragwo thä inä wa Genesis 1 å ngä thoma thä inä wa 26, 27 na 28 yaragia ũhoro wa creation na yaria ũhoro wa creation yaragia ũrĩa Ngai ombire mũndũ akĩũmba mũndũ mũrũme na akĩũmba mũndũ wanja na kiugo gĩkaiga he created them all. Mwathani arogocwo ndĩrenda tũmenye ũmũthĩ at that creation nĩ kũmbwo mũndũ ombirwo na mũndũ ũcio wombirwo ndarĩ na njenda twarega kũgocaga Ngai kana gũkinyanĩria uge wa Ngai nĩ tondũ wa mĩhaka ya njenda ũkorio wĩ wika. Mwathani arogocwo na nĩkĩo ndĩ haha ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũtumia. Nyambe njuge ũyũ nĩ my mom tondũ nĩ my aunt na nĩ ndĩrakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakoragwo nake tondũ kaũndũ gothe niĩ kwaca ingĩrendire gũkorwo atĩ nĩ ngũthiĩ gwa tata kũrĩa mami witũ oimĩte nĩwe ndĩrakoraga na akanjĩra Gaceri haha gũthiaga ũũ no na ndĩ mũnini no ndendete gwake mũno nĩ ndendete gwake mũno tondũ nĩ ndathiaga gũkarugwo chapo cia ndengũ na niĩ nĩ ndaheagwo ng'ima na ngekĩrĩrwo nginya na gĩtoero na ngarĩa na kũngĩakinyire tondũ my uncle nĩ arĩ strict mũno na mehia ndendaga mũndũ ũkwĩhia. Nĩ mũraigua? Ndendaga mũndũ ũkwĩhia na ũngĩehirie wĩ gwake ũmenye no ũrĩgomanaga na mbara. Rĩu niĩ ndonaga nĩ twehia na airĩtu arĩa mũrona harĩa Njeri na Wacera. Rĩu niĩ nginya ndahũtũkagĩra gatagatĩ-inĩ gake chwa ngambata nginya gwitũ gacirĩro ngaikũrũkĩrĩra o mũciĩ no rũciũ no ngathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ haha ũmbĩtwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai na ĩtĩkĩra ũkinyanĩrie gĩtũmi kĩu kĩa Ngai nake Ngai nĩ egũtũrania nawe matukũ mothe. Ngai amũrathime mũno. Oh yes, mahũrĩre he nyingĩ ũguo. Nĩ wetwo Gaceri. Uga nĩwe Gaceri. Rĩu uga Gaceri rĩu ndĩrakũrora na Gaceri ndakĩona. Twakinya hau kwĩna rĩanĩrĩra. Witũ tene ng'ombe nĩ cianagĩrwo ithimo na nda. Ona rĩu no ngwanĩrĩra. Gũngĩkorwo kwĩ mũndũ ona thimũ harĩa ndũgetĩkĩre gũkua thimũ ĩtarĩ yaku kuona mweneyo arĩ o gĩikaro gĩkĩ na nĩ amĩetereire. Thimũ ĩyo ĩngĩkorwo yoneka nĩ ndeherwo nĩ ũkĩo haha tondũ mwene gũkũ ne haha etereire. Ũguo thimũ ĩyo ĩngĩkorwo yorĩra haha tondũ yorĩra harĩa ũguo andũ arĩa mauma mwena ũyũ nĩ mũremenya tiga ithuĩ tuokĩre ĩno. Arĩa mauma mwena ũyũ nĩ mũĩ rehe thimũ ĩyo yene tondũ Ngai nĩ arakĩona ũrĩa mweka. Rĩu amwe mũrathime. Mwathani Jesũ arogocwo hau nĩ ndoima. Tiga igũkĩra atungatĩri gĩkĩro gĩa kuma pastor gũcoka na thutha. Ĩni nĩ ngwĩrĩtwo njũke ndiru na inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ nĩ mweke ũyũ nĩ wanyu. Tiga igũkĩra tungatĩri arĩa othe mauma harĩa tuma rĩu inyuĩ mwĩ mbere inyuĩ rĩu ti inyuĩ ihurũkai kamweke kanyu nĩ ngũmwethera thutha oni ũguo nĩ mwaikara rĩu inyuĩ kĩndĩciria ngũndiru na inyuĩ tigira gũka ũnjĩra ngwenda ndiru nao yũka ũguo ũkĩo haha Gacerũ. Yes ta ndeithio ũrĩa kwenda ndiru na atungatĩri aya othe tondũ we no ũhote kũmenya ũrĩa ngwĩka ta nengera Gacerũ maiki ĩno andeithio ũrĩa ngwĩka ta hũthĩra ũrĩa ũkwenda twĩke tondũ we nĩ ũĩ mahinda ũrĩa maigana ĩka ũrĩa ũkwenda. Mũrĩega rĩu mũrĩega rĩngĩ mũrĩega gatatũ. MC nĩ wahe wĩra mũritũ mũno no wega ndacokia ngatho. Rĩu tondũ wa mahinda niĩ njĩtagwo Jacob Gacerũ na nĩ nguga ngeithanie ũguo ithenya rĩa atungatĩri acio othe nao moe moko na igũrũ ũguo tũgeithanie thĩ tũtiaiganĩra. Thengi ũguo nĩguo ndona wega. Thank you. Kĩarie mũgathĩinĩ wa Mwathani ũkaririkana ona ndĩ igongona-inĩ ndĩ thoguo kĩ mwĩrĩ na kĩ Ngai ũcoke ũthi kũrĩa kwa MC mwĩre mũndũ ũĩkaine mũno gũtunya andũ maiki na no njarie ũguo nĩni kana atĩa kiugo
Ndi hara ni gukirangirite no ndi mwena guti mundu itaramia MC tie kuhori ciakwa guikara na ciothe. Ni kumakite. Goragia ko ni were ukieka ati githi ndukieka uguo. Jitikirie muru wa ithe witu umwe tana ukira bwana Gacero hindio mukwaragia mutungatiri uyu ndanokira haha reke itumwitikirie no ndwatha cia mwathani mureke onake okiha tugithi to wega mutikimuhe maiki atwarithie tondu nake akiri oho. Atungatiri aitu othe atongoretio ni mabichofu na inyuothe mukite akurino na andu mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Wachira the Reverend ndungataga na kanitha wa Independent ndi muhonoku gũkũ njũkĩte tondũ ndi mũrata wa mũciĩ ũyũ mũno kũgera Margaret na mũthuri wake ũgwĩtwo Stefano. Rĩu niĩ ngĩrĩ wa mũciĩ ũyũ mũno na njĩra nene ndikwenda gũte ihinda nĩ ndĩ mũtumia na nĩ wega arũgame o harĩa arĩ rĩu ona kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ akĩmenyeke. Rũgama o hau ũrĩ woe guoko. Public tini ndoiga no onete mutumia wa mutungatiri Jefna ndwe ni ndie kare hari ari mwethei ni etho ni oke haha ndero no nginya geithanie ona wi mwena uyu ni andu arĩa me mwena uyu maroiga we ni makũĩ ata wa nyina wao rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩeka nĩ ngumĩte gĩkĩro kĩanyu no ndũmĩrĩri yanginyĩra atĩ we no nginya rĩu ndĩrĩ ũndũ ũngĩka korwo nĩwe githĩ toguo niĩ riboti ya nyuma mwena ũyũ yona ndĩreciria maitũ ikarĩte kumbe ũrĩ haha yeni rĩu eke maitũ oke kahoro coke kĩario ndiru nake andũ arĩa maroiga atĩrĩrĩ nĩ ciana ciake ciana cia maitũ irauga no nginya ũgeithanie rĩu rĩ ĩno maiki geithania. Niĩ nderwo ngeithanie mũrĩega inyuothe mũrĩega atungatĩri rĩu arĩa nĩ mekũigua nĩ ndĩrageithania inyuĩ mwĩ hanene mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ mũrĩega matatũ mwathani amũrathime. Ciana citũ nĩ mweka wega nĩ kũhoera kahinda harĩ twanjĩtagwo Rudia Hana Wanjikũ ũguo niĩ gũkũ njũkĩte ũndũ mũtumia ũyũ nĩ mũrata kũthĩ na tũthiĩ igũrũ tondũ njĩra ĩrĩa agerete thigĩ mũtirakĩona nginyĩte ikinya ndĩmumĩte thutha rĩu nĩ ndakenera ũhoro ũcio na nĩ thengiũ mũno na ndigũthiĩ na mbere nĩ ndamwĩra rĩtwa niĩ rekei ndigĩre hau tũthare mahinda. Yes. Yeni muhurire uguo. O ni mutumia wa mutungatiri na tigana ore itangĩtĩkĩrio ndĩmuonie mutungatiri muthuri wake ni akĩrũgame awa ndagũthaitha itikira kũrũgama niwe ũyũ o ni mutungatiri ũmwe wa atungatiri arĩa ona ningĩ mwĩta baba tona rĩrĩa ndendaga mutumia we mwene nĩ wandeheire mutumia na nowe mũndereri mutumia gĩtĩo kĩu nĩ gĩa kũhurũka. Thank you. Rĩu nĩ kwaga ciugo ingiuga hau Bwana Obed tikira uka haha na ũnjũkĩre na ini maigana ona arĩa mwĩna ũke haha uka haha na angĩkorwo he mũini ũngĩ o wothe ũmũke haha ũguo mũkĩte angĩkorwo he mũini ũngĩ o wothe nĩ oke haha ni ũguo mũroka angĩkorwo he mũini ũngĩ o wothe nĩ oke haha hangĩkorwo he mũini ũngĩ o wothe nĩ oke haha aini aya haya gũtirĩ na aini andũ angĩ andũ basi nĩ mũkĩrĩ sawa. Nĩ ngwendaga kũmũima mweke no ningĩ no ngũkĩona wĩra ũrĩa mũturutagia no wĩra mwega mũno nĩ ngwĩriragĩria mũtikarute wũira mũndũ atwĩre njĩtagwo Ng'ania nyinĩte rwĩmbo rũrũ ucio ũngĩ atwĩre wona mwarĩkia ũguo Bwana Obed nĩ ũgũkorwo mũico ũrĩa we nĩ ũgũtũhe kĩgoco o kĩmwe tu tũkũina kĩgoco mwĩ hau Obed nĩ ũkũrigia gĩa gũkĩria mũhunjia o nĩ ũgũrũ mwebanga ũguo
rwimbo mundu atugeithie na twere rwimbo ruria inite mukio guo mwakinya he Obed riu Obed nawe utuhe kigoco turi ithuothe twakinya kigoco-ini riu tukorwo ni kigoco gia gukiria muhunjia niguo mumenye akorino matikaragia maundu tondu me bata na igongona mwana wa ithe witu niwe wiho Mwathani agocwo rĩngĩ amaretwo njĩtagwo Triza ndirĩ mũini no nyinaga ciene. Thank you. Mwathani agocwo tũgeithanie ũguo njĩtagwo Shirokogi YouTube na nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo nguo ya ũhonokio. Ngai amũrathime. Jesu anyonire akĩnjiguĩra tha harĩa nyitĩire akĩregana niĩ akĩnjaũra nguo ya mehia akĩhumba yake ya gĩkeno ngoro-inĩ akĩnjiyũria gĩkeno na nyongerera akĩhe thayũ. Thank you. Bwana asifiwe. Gĩtagwo Dorcas wa Ndani na nyinĩte rwĩtagwo iheo iria iheanagwo iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba o mĩthemba na Roho mwene cio we no ũmwe. Thank you. Mukamuhũre akaroheni kawĩni. Amen. Bwana asifiwe. Njĩka ũguo Bwana asifiwe. Ni njĩtagwo Mũtitũ wa Mbu MC ũngĩthie YouTube nĩguo njĩtagwo na nyinaga tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ ikĩrĩte marakara tũiguĩre tha twagũthaitha ũtũhonokie ũrui. Ngai matu-inĩ ũcenjagia maũndũ ini anjenjeirie mũtũrĩre wakwa we no agũcenjerie mũtũrĩre waku aya kunyararwo kwĩ Ngai matu-inĩ arĩa kwaga ciana kwĩ Ngai matu-inĩ ona arĩa mathirĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ona gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha. Njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ kana Jose kiugo kĩmwe gĩtwarĩrie kiugo nikio kiugo kĩu tũrenda kũigua mũhũre rũhĩ rũu. Yes. Mwathani Ngai agocwo. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Mbũrũ. Ũngĩthiĩ YouTube ndĩĩtaga Maina wa Mbũrũ na no ngene mũno ona mũgĩ-subscribe nĩ ũndũ wa Ngai na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rwĩmbo rũrĩa nyunĩte rwa mbere kwĩ hĩndĩ ngiraga ngari ndore kũ nĩ mathĩna kũingĩha ngagĩa na ciũria citarĩ na anja o kaindo kau Roho akanjarĩria akanjĩra tiga gwĩtanga ngoro-inĩ Ngai waku e muoyo aikie ciĩranĩro. Thank you. nĩ kaba kwa Ngai thank you. Ngai kũiyũrĩte thayũ mũhũre irohĩ rũu thank you. nĩ kaba kwa Ngai thank you MC. kaba kwa Ngai na kũu ndikoima. Mwathani agocwo. Amen. Na njĩtagwo Lawrence Mwangi no rwĩmbo nĩ ndĩta Jakubu wa Mbũrũ. Mwathani ayogoci na nyinĩte rwĩmbo rĩtagwo nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku thambia mũno waganu wakwa theria mahĩtia makwa Ngai theria mahĩtia makwa Ngai. Rwĩmbo rũu wathi YouTube subscribe Jakubu wa Mbũrũ na comment na like. Ngai wa mũrathime. Thank you hũrĩra andũ acio rũhĩ. Abed niwe wĩho. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Okorwo nĩ ũranyonoya guoko gwaku na igũrũ ũguo ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ akwendete mũno. Mwĩre wega Ngai nĩ akwendete mũno tondũ nĩ akũhete kanya gaka wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndenda aini othe okorwo wa praise and worship onokorwo ũkoragwo kwa Idi mũke haha nigetha tugoce nyĩmbo icio igĩrĩ. Okorwo ndũramenya nĩ ũinaga kanitha-inĩ kwanyu na okorwo mwena ũcio umĩre haha ũguo nigetha tugoce Ngai na nyĩmbo cigana ũna. Ĩni haraka tutire na mathaa na andũ othe mũkĩrũgame na igũrũ ũguo
Murugame na iguru uguo. Yes. Ate tuge uhoro wa muoyo ndithanganagia. Yes. Eni. Jesaya. Neke mureka mutimire tugoce Ngai. Uhoro wa muoyo ndithanganagia. Tondu mujitiri muoyo regire wona muoyo. Yetena sonorithio. Oigire wona muoyo. Yetena sonorithio. Ikagena theri ndamuona Jesu. Nandaiwa soruo. Nanda menya kuna tutha. Makito ne wakinya. Nanda menya kuna tutha. Makito ne wakinya. Yethivero ni ndiriirie muoyo. Ona itare inya na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota. Uikake na thei na mwana Jesu. Ikame sora uo nanda. Menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Yethivero ni ndiriirie muoyo. Ona itare inya na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota. Uikake na thei na mwana Jesu. Uikake igwa sora uo. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Yeni maitho makwa ni makerorera. Uthio wa Mwathani Jesu. Naguo gwakwa ni uka. Geithia Jesu muoyo wakwa. Naguo gwakwa ni uka. Geithia Jesu muoyo wakwa. Ikake na thei na muona Jesu. Nadaigua sora uo. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Makofi juu ndani. Makofi juu. Haya. Yeni dilero ni ndiriirie muoyo. Ona itare inya na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota. Yeni ikake na thei na mwana Jesu. Nadaigua sora uo. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Ruka ruka twende. Haya. Yeni yethivero ni ndiriirie muoyo. Ona itare inya na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota na mwa. Nani Jesu akwete. Moko saitani deota. Ikake na thei na muona Jesu. Nadaigua sora uo. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Yeni maitho makwa ni makerorera. Uthio wa Mwathani Jesu. Naguo gwakwa ni uka. Geithia Jesu muoyo wakwa. Naguo gwakwa ni uka. Geithia Jesu muoyo wakwa. Ikake na thei na muona Jesu. Nadaigua sora uo. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Nanda menya kuna tiutha. Makirito ne wakinya. Igothe Mwathani wa theru. Utumete iya. Yeni mathina magite guthira. Ithuothe twambate na mwiri wao. Igothe igithuro thai. Igothe Mwathani wa theru. Yeni mathina magite guthira. Twambate na mwiri wao.
Ruka twende. Haya. Yendiera mutheru ni atwira. Ekoyo ni okireria. Mwathani twatanire. Ena na okireria. Yehozairo zaigeitu zai. Yehozai mwathani wathe. Yehoine mathe na mathiĩkarũthira. Wambate na mwĩrĩ wao. Yendiegiri na ngiri cionokio. Yetikĩra ĩtĩinĩ kĩa ũthe. Yenacio ciatereire tume maĩ-inĩ. Wambate na mwĩrĩ wao. Yehozairo zaigeitu zai. Yehozai mwathani wathe. Yendie mathe na mathiĩkarũthira. Wambate na mwĩrĩ wao. Gũtirĩ mũkũrũ. Kũhutwo acemania. Gũtirĩ mũkũrũ. Kũhutwo acemania. Yendie no haleluya. No haleluya. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. Ruka twende. Makofi juu. Makofi juu. Tugakenanĩra. Kũhutwo acemania. Tugakenanĩra. Kũhutwo acemania. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. Kũhutwo acemania. Tukarũgarũga. Kũhutwo acemania. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. Tukaina na laika. Kũhutwo acemania. Tukaina na laika. Kũhutwo acemania. No haleluya. No haleluya. Kũhutwo acemania. Haleluya. Inua mkono wako namna. Inua mkono namna hiyo. Twende. Haya. Makofi juu. Makofi juu. 1 2 3 sikiria. Amen. Thank you. Kamweke gaka. Nĩ gaku. Yes. Bwana Jason niwe wĩ haha nĩguo ũtwĩtĩre mwaria wa kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ. Mweke ũyũ nĩ waku. Thank you. Karibu sana. Thank you. Wenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũngĩtĩkĩra mũnjoere guoko ũguo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria njũke kũhurũkia maitũ. Mũrata wakwa ana ndungata mũno njũkĩte hekaru rĩrĩa twanoka gũkũ nĩ tondũ wa ũhoro wa ngoga ya Jesu. Mwathani arogocwo. Ariũ ake ndĩramona haha tũwaine wega nĩ arata akwa nĩ moĩ ũguo na njũkire kũrehe ndũmĩrĩri yakwa na bamĩrĩ yakwa ya Macakaya. Ngai arohoreria ngoro cianyu tondũ Ngai nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga tondũ ndaheo njuti njega mũno. Nĩ wega tũheage kiugo kĩa Ngai nafasi, especially rĩrĩa tuoka mathiko-inĩ nĩ mũtugo mwega. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatangathwo nĩ gĩkwara. Mwathani arogocwo. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgakoma ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania na ũrĩa wathire. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩa marorete kũrĩa mũciĩ-inĩ na arĩa me bara-inĩ, thaa ici mwĩtĩkĩre tũcihothe wega. Tũhothe matũ ma ngoro citũ, tũhothe mĩtũrĩre itũ na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Maitũ no ũkorwo ndangĩrakinyirie kayũ kanene ũguo akũnganie, no nĩ tondũ wa mũthenya wake mũnene wa kũhurũkio Ngai nĩ araharĩrĩria gĩathĩ na aragwĩta nĩgetha harĩa maitũ atanagũkinyithia kiugo-inĩ
uigue kiugo kia Ngai. Ngukenaga muno riria nguthomaga maandiko ngiuka kiroko-ini maandiko me Johana 11 na ngwenda guthoma kamuhari ga 3 na kamuhari ka Mwathani arogocwo. Ndino hindi ria Maritha makorirwo marwaritie muru wa nyina wetagwo Lazaro. Mwathani arogocwo. Nakio kia Ngai mwari wa 3 kiuga atiriri acio ari ni mari ndugu na Jesu. Mwathani arogocwo. Ndiramenya we ungitumanirwo ungirwara no ungitumanirwo no ni ngenaga muno na nikio ndirutanagiria kugia ndugu na Jesu tondu ari anyina ni mari na uira ati mundu uyu ni mari urata. Ngithoma maandiko macio thii na kuu mbere ni tondu Lazaro agikorwo onoko ni mendaine na Jesu gikuona rubora rwake no ria muhotire ndwarire arwarite Lazaro ikimukomia aikorwo akomete muhari wa 40 makoro maseto wega tondu ikwenda ru mathagathage muhunjia kihunjia kigo giake muhari wa 40 ni ukungenagia muno. Hindi ino riu Jesu ni okite kwao na akauga ihiga rieherio no cio niguo horo ria tumaga tugie na ucamba ria tuguka guthika njamba cia Ngai tukamenya mena Jesu cio no akahota gikuo. Bwana Yesu asifiwe. Makorwo me ndugu no ria utoragia gikuo ri ni atuoneririe wega tondu ni atoririe gikuo kia Lazaro akimuriukia. Muhari wa 40 Jesu riu niwe ukwaria ati wetikia ni ukuona unene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwenda kumwira mwitikie Ngai akorwo ni tugwitikia Jesu tumwitikie hatari na nganja tondu mwirire mwetikia no muri ona unene wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gutiri unene ungi ukirite twetagirira tiga gukua na kuriuka. Uguo niguo ekire kiarahuka ucio nikio tumwitikagia ona twakua no tugatura ringi uthamakine wa Ngai. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Ngwenda tukire ithuothe na iguru guothe tukire na iguru na gitio kinene. Ndungata ya Ngai mutitwa tuinithie rwimbo rwiragwo ni ciugo cia gututhambia tuonirio ni Mwathani iguthambie ngoro na meciria nigetha unyite rugendo thiete kwa Jesu. Yende ciugo cia gututhambia tuonirio ni Mwathani iguthambia withamba na ciugo cia Mwathani iguthambia kwa na ciugo cia Mwathani maguta matawito wa Mwathani wa Mwathani guthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani moimete iguru onigiareaga Mwathani tondu ni mumemwo guthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani guthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Riu itikirai muikare thi na mundu ahorere haria ikarite tureherwo kiugo ni ndungata ya Ngai Engineer Moses Kenya. Karibu my brother. Amen. Give us the word. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wega tondu wa Mwathani. Ni niendetwo Moses, njitagwo Moses kweli wa Kenya na makiria moguo ni nyendete Mwathani tondu wa kuhonokia. Hamwe na uguo to twina mutumia wakwa ni gwenda arugame amwike uguo nigetha mukimumenye nako ni mekurugamitio mutikio muhere moko ini. Amen. Thank you. Riu nie ni nderwo tukwaraniria kiugo kia Ngai na inywe na nie tuthomaga na anake amaitu witu Helen kuria Huruma
kuo tutungataga twĩ hamwe nao na nĩ atungatĩri hamwe naniĩ amwe na arĩa angĩ matungataga mũno mũno makĩria ũhoro-inĩ wa kũgoca Ngai. Nĩo matũtongoragia kĩgoco na tukagatha Ngai mũno nĩ tondũ wa ũguo, na nĩ kĩheo kĩega maitũ witũ atũtigĩire. Na nĩ ũndũ ũcio no nyende kũrecognize atungatĩri arĩa tũkoragwo nao mangĩrũgama tũtungataga nao, na Robinson tondũ nĩ mũtungatĩri hamwe na ithuĩ, nĩgetha mamuone mũngĩrũgama nĩ wega. Rĩrĩa tũtungataga nao kũrĩa Huruma, kinya mũtungatĩri witũ mũnene ũrĩa tũtungataga rungu rwake Bishop, thengiũ. Nĩ wega, Ngai amũrathime. Na atumia matinakĩrũgama ndiĩ nĩkĩ na tũtungataga hamwe nao. Thengiũ, Ngai amũrathime, nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Tũgũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku, kenjũke haha ũguo, hau nĩ hega. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 4, kamũhari ga 13 na 14, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ ariũ a ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Tũthoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩa Korinitho, na nĩ Akorinitho wa mbere 15, kamũhari ka 51 na 52. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ, atĩrĩ, tũgakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini, o ta karĩa ritho rĩbucagia, na rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ agũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Tũthoma ibuku ritũ rĩa mũico na nĩ kũguũrĩrio 20, kamũhari ga 12. Kũguũrĩrio 20, kamũhari ga 12. Ningĩ ngĩona arĩa manakua, o arĩa anene na arĩa anyinyi, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, na gũkĩhingũrwo mabuku. Onarĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana na maũndũ mao marĩa maneka. Kei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ, nĩ twenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, mahinda maya tũkĩte kumagaria mwarĩ wa ithe witũ na maitũ witũ Helen. Twahoya wega waku na ũtugi waku ũgĩona na ũmwe witũ wĩ haha, Ngai witũ, nĩgetha twĩthi kwaranĩria kiugo kĩrĩa Ngai witũ wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa Mwathani. Ũtũhingũre ngoro citũ nĩgetha ciigue na inyite na irũmie Ngai witũ rwĩga rũrĩa ũtũharĩrĩirie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ũguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Rĩu nĩ wega, na ũmũthĩ twĩ haha nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ, maitũ witũ Helen. Na maandĩko marĩa twathoma twerwo atĩ tũtigaikare ta twĩrigĩtwo, ta tũrĩ na kĩeha, ta kĩeha kĩa andũ a gũkũ thĩ. Ũrĩa ingĩenda kwĩra family ĩno ya Joseph nĩ atĩ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ na ihinda rĩa kĩeha,
no twerwo keha gitu gikorwo kiri na utiganu tondu gitu gitihana ta ke andu aria angi maturaga guku thi matari na kirigiriro matari undu merigireire maito wito gututiga ni gukorwo hamwe na Mwathani tondu maandiko matwiraga gukorwo tutari mwiri-ini andu aria othe etikia riria moima mwiri-ini uyu wa kubutha uyu turi aria othe metikitie Jesu muru wa Ngai hindi ria moima mwiri-ini uyu mahinga maitha mao guku thi makihinguria o ta uria hingaga kubucia na kuhinguria mahinguragia mari mbere ya Mwathani. Haleluya. Nikio twerwo kimako gitu kana kieha gitu kana maithori maitu matihana ta mari angi tondu matire undu merigireire. Bwana asifiwe. Na gikuo nikimakagia andu aingi na gekira andu aingi kihana gigatuma turire ni tondu gikuo ti kiega. Haleluya. Rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa gĩkuo tũinaga tũgakena mũno twarũringa waigua wĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa ruo no ũtarĩ ũrarũringa nĩ rũĩ rwa kũmakania nĩ rũĩ rwa gwĩkĩrana kĩeha rũĩ rũu rwa gĩkuo nĩ rũĩ rũtarĩ rwega. Haleluya. Na nĩkĩo rwĩtigagĩrwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ nĩ tondu nĩ rũĩ rwa kumakania rũĩ rũu rwa gĩkuo tondu ũguo tiguo Mwathani witũ athondekete andu makuage athondekete tuturage tene na tene. Haleluya. No rũĩ rũu kĩrĩa gĩtũmaga ona ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie tũrĩre na tũgĩe na kĩeha nĩ tondu wa gĩkuo kĩu nĩ tondu wa rũĩ rũu tondu ti rwega. Haleluya. No na Mwathani witũ Jesu ũrĩa arĩ we mũmbi wa thĩ na igũrũ oro nake hĩndĩ ĩrĩa tũra gũkũ thĩ nĩ mũkũririkana he mũrata wake wakuire wetagwo Lazaro. Bwana asifiwe. Nathiĩ kũmuona maandĩko maigaga Jesu akĩrĩra. Haleluya. Na Jesu nĩ arĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ Lazaro nĩ ekũriũka nĩ ekũmũriũkia tondu nĩ arĩ na hinya ũcio wa kũriũkania tondu Jesu nĩ arĩ na hinya wa kũriũkania na nĩ erire Maritha nĩ niĩ muoyo nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Haleluya. Ũguo na akĩrĩra no atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩramũkĩria ti atĩ ndoĩ ndaramũkĩria tondu Jesu nĩoĩ maũndũ mothe. Ũguo nĩoĩ in a few minutes ũyũ komete haha nĩ ũkwariũkĩte. No akĩrĩra arĩrire nĩkĩ Mwathani witũ Jesu nĩ kuona ũrĩa gĩkuo gĩkaga. Haleluya. Nĩ tondu gĩkuo ti kĩega ũndũ gĩkuo kĩarehirwo nĩ kĩrĩa Mwathani witũ athũire mũno gĩtagwo mehia. Kĩrĩa kĩarĩragia Mwathani nĩ mehia. Arora mehia amenya nĩmo matũma Lazaro akue akĩrĩra. Bwana asifiwe. Tondu gĩkuo gĩokire na ũndũ wa mehia nĩ kwĩhio kweheirio watho ũrĩa Ngai aheanĩte na nĩkĩo gwakuirwo. Bwana asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ megũcakaya na makarĩra nĩ wega. Haleluya. Ũndũ angĩkorwo Mwathani witũ nĩ arĩrire rĩ na tũinaga tũkoiga atĩ gũtirĩ mũndũrũme ta Jesu. Kawe ũkĩrĩ mũndũrũme atĩa atĩ ndũngĩrĩra. Angĩkorwo Jesu nĩ arĩrire na tũkĩina haha tuga hakuna mwana ume hĩndĩ ĩrĩa Obedia ũtũinithia. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa
Robinson ego tuinithia atwiraga kuna mwanaume kama kinyo nake kuigacie mwanaume kama Yesu na mwanaume ucio ni aririre ogwo kurira ni kwega agiko mwathani witu ni aririre na undu uria tuwi ni ati thu iyo itagwo gikuo tondu ni thu nene. Maandiko moigaga thiini wa Korintho wa mbere 15 kamuhari ga 26 ati thu iyo niwe karigiriria kuninwo ni mwathani witu Jesu. Thu iyo itagwo gikuo hindi ya maundu mothe mako marikite. Thu iyo niwe kaninwo, iyo itagwo gikuo githire biu, gutigako gikuo ringi, uhoro wa gikuo thire. Ogwo gikuo gitigutura kuo ni gigathira. Bwana asifiwe. Ogwo gikuo ni thu na niwe tumaga tumake na turire twamenya uria enyariraga andu. Bwana asifiwe. Kule ciana cia maitu Helen, Elijah na Ario nare amamu wanyu kinya Rahab, kire ngera kumwira ni ati mamu wanyu ni aramwendete muno. Aciari a mundu nime aciari wendo wa muciari kuri mwana ona ukoragwo wi munene kuri wa mwana kuri mucia. Wendo rau mana kuri muciari uthi kuri mwana ni munene kuri wa mwana kuri muciari. Muciari ni endete ciana ciake muno. Bwana asiwe sana. Na muciari wanyu ni aramwendete muno. Na niwe wamuheire we. Riu wega ni gwitikira tondu nowe uramukuire. We niwe ukumugiria maithori. Ti ati mwathani witu ndoi uhoro uyu. Thiini wa ibuku ria Thaburi 56 kamuhari ka 8 maandiko moigaga maithori maria mariragwo nigetha umenye kurira ni kwa bata. Haleluya. Oro nawe maria uriririe umuthi thaa 9 onawe ko ni uririte ona maria wanarira to magutigwo o ruo ruria ruothe wanaigua maithori maria mothe mariragwo menya maithori me bata. Haleluya. Mwathani witu ni amaigaga ibuku ria Thaburi 53 riugaga ati maithori makwa take mekire cuba-ini waku githĩ to mandĩke mbuku-inĩ yaku. Maithori me maũndũ merĩ Ngai amahũthagĩra namo marĩa warĩra ona marĩa inyuĩ mũrĩrĩte maria turona ona maria turona to ni kuri mariragwo na kuu thiini ni ruo. Mwathani witu ni amoi na mothe amonganagia akamekira cuba-ini wake. Haleluya. Agacoka ni amandikaga ibuku-ini. Haleluya. Hindi yothe waturia mundu arira umenye uhoro ucio ni wandikagwo ki no yo ni aturio na ni arira na ukandikwo na maithori mau mageka atia we otariraga ndiwe tondu maithori mothe ni mekagirwo cuba-ini ndiwe kawe ni roya ati ni ari mucuba na uri iguru igitwo ni mwathani wa gwikirwo maithori warira o itata riri warira rigekirwo cuba-ini na rikaigwo hagacoka ibuku rikandikwo. Haleluya. Ha ibuku ria maithori ni waigua twathoma mabuku makehingo ibuku rimwe ni ibuku ria maitho tondu waigua herwo mabuku makehingurwo hagicoka hakehingurwo ibuku ringi. He ibuku riu ni special no riu mundu wothe wikwa atari ibuku-ini riu tu wa muoyo-ini no ni hari mabuku mithemba na ibuku rimwe umenye ni ibuku ria maitho riria wathoma ukamenyaga ati maithori maria mothe marirwo maruru maria mothe andu makurehere. Haleluya. Mothe ni mandikagwo ibuku-ini
na maithori magathimwo na tugaga magathimwo nari. Haleluya. Githa timo-ini urogire ati maithori magathimwo na ki na rita tutie ka ne rita cia iguru tutie cia iguru cigana atia riu we magathimwo maku maigana atia. Haleluya. Twakirwa atiriri maithori mau mothe githĩ ti mandĩke mbuku-inĩ yaku. Ũguo Ngai witũ nĩonaga maithori marĩa marĩragwo tondũ akorwo nĩ amekĩra mũcuba-inĩ githĩ ndakĩonire mũndũ ũcio rĩrire. Ũguo nĩonire mũndũ ũcio rĩri. Ũguo mũtirĩ inyuiki family. Mwathani hamwe na inyuĩ. Aroiga akoragwo arĩ hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ no mũigua mũthuthĩkĩte ngoro. Na maithori manyu Ngai na ruo rũrĩa ruothe mũragerera nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu nĩ kĩndũ kĩ bata maitho-inĩ make. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkagĩrwo cuba-inĩ. Tau ha kĩndũ kĩrĩa cuba-inĩ nĩ kĩ? Nĩ maĩ. Maĩ nĩ ti kĩndũ kĩa bata. Ndawa ĩkagĩrwo. Ona perfume ĩrĩa ya goro ĩkoragwo. Ũguo ngĩona Ngai akĩiga cuba-inĩ na ĩkahingwo matigaitĩke na matikombũke. Nĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya nĩgetha maithori macio mothe amagirie. We mwenyewe nĩguo maandĩko moigĩte nĩ akagiria maithori marĩa mothe manarĩrwo. Bwana asifiwe. Amaigaga ibuku-inĩ rĩake nĩgetha matuĩke kĩririkania kĩa ruo rũrĩa ruothe wanatũngana na ruo. Ruo rũrĩa ruothe wanatũngana na ruo mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tondũ wa mũcukani. Nĩgetha akĩrĩhia mũcukani akarĩhia goro akarĩhio erwo maithori maya mothe we mũcukani watũmire magĩe. Haleluya. Hamwe na andũ ake othe makĩrĩhio maithori. Mwathani nĩ agakorwo maigĩtwo hau igũrũ nĩgetha mũthenya ũcio mũnene na we ngumo ũcio tukagomana. Haleluya. Iyo nĩwe gakorwo ĩrĩ evidence ya Ngai. Gũtirĩ cira gũkũthiagwo ũtarĩ evidence. Haleluya. Rĩu evidence ya mathĩna marĩa Shaitani anatwĩka na maũru marĩa mothe anatũgera ngero ciothe twanagerwo nĩ mũcukani. Haleluya. Hamwe na ndungata ciake ciothe evidence iko. Haleluya. One akerwo maithori-inĩ maya karũga atĩa na evidence ĩho. Na nĩwe ithuĩ gũtũthitanga. Hatirĩ evidence. Tondũ evidence itũ nĩ ahuri. Haleluya. Rĩu mwena witũ hatirĩ ũndũ Shaitani no mwangĩtwara mbere ya Ngai. No maithori maitũ no kinya akarĩhio. Bwana asifiwe. Rĩu ningĩ ti kuga atĩ mũndũ arĩra nĩ kwaga wĩtĩkio kana kũmĩrĩria. Nĩ kuonania wendo. Haleluya. Ondũ mũndũ ũcio nĩ tũrendaine nake. Mũndũ ũcio mũrarĩ ndũgũ nake. Nĩ mwendwa wanyu, nĩ maitũ wanyu. Na nĩ tondũ wa wendo ũcio na nĩkĩo na Jesũ arĩrire tondũ Lazaro arĩ mũrata wake namba ĩmwe. Koguo nĩ kwathiaga. Haleluya. Na kĩrĩa tũrĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ atĩ Ngai witũ nĩ agatũgiria maithori macio mothe hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Na koguo tigacoka kũgĩa hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa kĩeha, ũhoro wa maithori, ũhoro wa ruo, maũndũ marĩa mothe tuonaga gũkũ thĩ nĩ magakorwo mathirĩte. Bwana asifiwe. No ũhoro ũcio nĩguo rĩu ũkinyĩrĩire mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo nĩkĩo ithuĩ ũmũthĩ kĩeha gitũ nĩkĩo tũrauga gĩtikahane ta kĩa andũ a gũkũ thĩ. Nĩ tondũ onakorwo nĩ tũkire kuga bye. Ĩno nĩ bye ĩrĩa yugaga bye, see you. Hallelujah. Bye, see you later. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mehokete Mwathani toguo maitũ arehokete. Nĩ tũramenya atĩ tugoka kumwĩra bye, see you at the feet of Jesus. Hallelujah. Ondũ rĩu hau nĩho akinyĩte. Na nĩguo twaina rwĩmbo
ngiri na ngiri cia honokio rĩu cikarĩire itĩ-inĩ cia haleluya. Rĩu maitũ itũ Helena tũkĩina rwĩmbo ngiri na ngiri cia honokio haleluya. Rĩu nĩ ũmwe wa ngiri na ngiri cia ũhono arĩa othe metĩkĩtie mwathani mathiaga magatweterera. Rĩu aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũne itĩ-inĩ icio cio nene haleluya. Itĩ cio nene haleluya nĩ itĩ njega, nĩ itĩ cia gĩtĩo igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa mahinda marĩa gũtarĩ na itĩ nyingĩ gũkũ harĩ itĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ andũ arĩa mena hau kabere maramenya atĩ itĩ iria irakũnjũragwo guo gĩkaigwo, itĩ icio ciaigagwo mũciĩ separate, tondũ ithuĩ twaikaragĩra tũbomu hatirĩ ha gwĩtirania. We nĩ ũikare atĩa? No wĩtiranirie na rũthingo haleluya. No hoka mũndũ wa bata itĩ cio nene ige ona ũkerwo gĩra itĩ cio nene kũrĩa nyũmba nene ũkaũrehe haha. Itĩ cia ũnene nĩ itĩ cia gĩtĩo. Rĩu maitũ aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene hamwe na atheru arĩa angĩ arĩa othe manahonokio. Twerwo nĩ rwĩmbo atĩ rĩu ngiri na ngiri cia ũhonokio maikarĩire itĩ-inĩ cio nene cia igũrũ. Na ũmenye ti cia gũkũ, rĩu icio nĩcio rĩu aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene metereire, rĩu etereire na ithuĩ tũkĩhorane mbara ĩno na ithuĩ tũringe rũĩ rwa gĩkuũ nĩgetha tũmũko haleluya. Nĩkĩo ithuĩ rĩu kĩeha gitũ na kĩrĩro gitũ gĩtikĩagĩrĩirwo kũhanana na andũ arĩa matũraga gũkũ thĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, matarĩ kũndũ merĩgĩrĩire magathiĩ. Bwana asifiwe. Rĩu gĩkeno gitũ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgacemania na maitũ witũ hĩndĩ ya iriũkĩro haleluya. Na twagĩthiĩ mbere tondũ nĩ mwaigua ikurubu nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ. Twerwo hĩndĩ ĩyo yakinya arĩa makuĩte tũtikamahe, tondũ maroho ma andũ arĩa athingu nĩmo mambataga magathiĩ igũrũ, no mĩĩrĩ yao ya kũbutha ĩtigagwo kũ? Hĩndĩ ya iriũkĩro mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩkariũka haleluya, ĩrĩ ũndũ ũngĩ, ĩrĩ mĩerũ ta ũrĩa kĩndũ kĩhandagwo gĩkamera kĩrĩ kĩna riri gĩgĩthaka gĩgakua mbegũ yakua ĩkamera ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo ithuothe tũkamera rĩrĩa karumbeta gakahuo, nĩgetha ithuothe, tondũ mwathani witũ Jesũ karumbeta gau ka mũico nĩwe ũgakahuha na mũgambo mũnene haleluya. Tũrerwo nĩ mũgambo mũnene ta wa mũraika ũrĩa mũnene kahuhwo. Arĩa makuĩte tũtikamahĩta, maitũ witũ Helena tũtikamũhĩta. Tũkĩhingũria maitho waigua karumbeta ũgĩthiĩ gũkaigua ũguo wone andũ makunũ mbĩrĩra-inĩ ciothe, andũ makunũke mena mĩĩrĩ mĩerũ, nĩgetha ithuothe tũtũnge mwathani rĩera-inĩ na ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo haleluya. Tondũ tũtiũĩ kana egũka hwaĩ-inĩ kana ndikũrĩkia kũhunjia tokĩte, nũĩ haleluya. No kahuhwo ro rĩu kangĩhuhwo ithuĩ twĩ haha tũgarũrwo mĩĩrĩ, no arĩa makamba gũcomoka, arĩa makuĩte nĩ ũkĩhingũra ũguo nĩ ũkona magĩcomoka. Ona haha ndiĩ kana amwe nĩ mahatũgũtha ũigue na gũkũ thĩ mũndũ aikio igũrũ, ũkĩrĩkia gũikio igũrũ. Bwana asifiwe. Tondũ ũyũ nĩwe wĩ ha ũgĩikio igũrũ nawe ũgĩthiĩ kwĩrora rĩ, ona ndũracoka thĩ, ndũracoka thĩ waikio igũrũ. Rĩu nĩ gũthiĩ tũmũtũnge kĩ rĩera-inĩ ithuothe hamwe nake mwathani witũ Jesũ. Rĩu tũkĩambate tũthiĩ harĩ ithe witũ Ngai haleluya, nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩamũkĩrwo igũrũ haleluya. Na nĩgetha rwĩmbo rũrĩa tũinaga aya moimĩte kũ, andũ arĩa me igũrũ nĩ makoria, aya moimĩte kũ mena nguo njerũ marigicĩirie mwathani wao, kinya acio marĩ igũrũ acio a ũhonokio haleluya. Mĩĩrĩ yao yariũka na mĩoyo yao inyitane haleluya. Rĩu ithuothe ona acio marĩ igũrũ magoka tũtwarane haleluya. Maroho mao magoka twĩke atĩa? Twambatanie. Arĩa othe manathambio nĩ thakame ya mwathani, ithuothe rĩu tũgathi mwathani witũ arĩ mbere itũ
Hallelujah. Nigetha tuthi tukamukire thumbi citu cia uthamaki. Bwana asifiwe. Riu ndie kana hindi yo nitwagikora ite cio nene. Ondo ite cio nene ni aria mekite atia? Ni aria mambatite niyo maikaragira ni tondu ni metereire. Nigetha mahuruke matwetere. Na nikio tugaga resting. Ti mbirira-ini ahurukaga. Ehe ciaria atheru ni kuria iguru arrest. Ahuruke ni undu wa mathina maria anona ri. Riu ahuruke gite-ini kio nene. Bwana asifiwe. Riu kirigiriro gitu nikio gigutuma tutikage kugia na kieha tandu aria angi matari na kirigiriro. Ni tondu ithue ni twirigireire. Na nituramenya ati hindi ya iriukiro mwathani witu oka nitukamutunga riera-ini. Na kiu nikio gigutuma tugie na kirigiriro kinene gia kumenya ati andu aria othe mari thiini wa mwathani uhoro ucio niguo kamakinyira. Bwana asifiwe sana. Na ti ng'ano cia marimu turario horo wacio. Ti ng'ano ti fiction turathondeka ati ria gwakorwo. Hallelujah. Uhoro uyu niguo ria wa motari wa maheni. Hallelujah. Uhoro uyu niguo wa ma utari wa maheni. Ondo ti ng'ano turaheana. Ondo uria muturio witu mwathani witu Jesu. Uhoro wake wa kuriuka riu ndariho ni oimite mbirira-ini. Mungu uri mte na niwe kiambiriria na twakirwo atiriri o toria gikuo giokire na undu wa mundu umwe ri Adamu ri noguo kuriuka na muoyo ciokire na mundu umwe ugwitwo mwathani witu Jesu. Bwana asifiwe. Nawe mwenewe akiriuka atoretie gikuo ona kwa ngoma. Hallelujah. Riu twamenya uguo ati kou mwari wa ithe witu athiete maitu witu ni kuria twendaga gukinya na nikuo twiriragiria na nikuo tugathakario na tukahana ta Jesu mukuri witu. Bwana asifiwe. Twamenya uguo ri tondu riu maitu witu riu uhoro wa murimu uhoro wa cancer ni muthiru. Uhoro wa sukari riu egutire. Uhoro wa pressure riu gutire. Uhoro wa pneumonia riu kugutire. Hallelujah. Uhoro wa mirimu iri ingi riu ene arikitie guthengera mathina macio. Ona mathina ma nguo ona mathina ma nda ni aninirwo biu. Hallelujah. Kou mathina macio tondu mwiri waku ni wari ubari ya roho. Hallelujah. Oguo kou nikuo twendaga gwakinya o mwe witu. Bwana asifiwe. Na mwathani witu Jesu agitwira ati we niwe muoyo niwe kuriuka na niwe muoyo. Na uria wothe omwihokete ona akua no agatura muoyo. Na uria wi muoyo na ni amwihokete ndagakua. Hallelujah. Uria wi muoyo ithuĩ twi muoyo ithuĩ tutigakua. Hallelujah. No tugikorwo tukuĩte ri twerwo no tugatura ki? Hatire no tiganu aria makuĩte me thĩinĩ wa mwathani na ithuĩ twi muoyo tondu ithuothe. Hallelujah. Ni tugatura muoyo niguo maandiko moigite. Twakimenya uguo ri twagirwo guikara na njira hana atia. Twagirwo guikara twihariirie twihoke Jesu muru wa Ngai ucio wakuire tondu wothe omwihokete aroiga ucio ti wa gucirithio. Angĩkorwo we ndũmwĩhokete ũhoro ũcio tũraina
tondu iriukiro ni maita meri andu othe ni makariuka. Haleluya. Amwe mariukiro iriukiro ria muoyo na aria angi mathie macirithio iriukiro-ini riage mature mwaki-ini wa tene na tene. Bwana asifiwe. Riu maito witu kiria tutigira kinene muno tirio iria atuheaga. My brothers and my sisters, ona ti utari uria munene aratuheaga, ona wendo wake uria urari iguru ritu ni iheo njega icio muno, ni iheo cia bata na ni njega na no tuciririkanaga ondu riu uhoro wa kuona ati ni mwainuka mwaikara hamwe nake riu ucio nduriri guku muhuro wa riua. No riu gikeno kinene ni ati haria tugatungana riu hau ni tene na tene. Bwana asifiwe. Kiu nikio kirigiro kia githiinie witu na kiheo kiria kinene aratigire ni tondu ni arerigiriire. Bwana asifiwe. Ni tondu nake ni aturite na kirigiriro kiu gia gwitikia mwathani witu Jesu. Oguo kirigiriro kiu nikio kiega muno tondu nikio ikwa ri andu aria thingu riko riri abata muno maitho-ini ma Ngai ni tondu ni mari na kirigiriro gia gwatura tene na tene. Bwana asifiwe. Na njira ya kuonana nake ringi nigetha umuthi tumwire bye, see you later. The later no twitikirie mwathani, no tuikarire thiini wa mwathani witu Jesu. Aikoni tukamuona ringi njira ĩyo agereire na ithuĩ no kinyagia tugere njira ĩyo ya gwĩtĩkia mũhonokia witũ, no twenyitithanie na mũhonokia Jesu. Na angĩkorwo mũthĩ we ndũmenyanĩte na mwathani, no tũkwenda gũkũmenyithia atĩ arĩa othe mamenyanĩte na mwathani nĩ magatũra muoyo tene na tene, na hĩndĩ ĩrĩa maringa rũĩ rwa gĩkuũ mĩoyo yao ĩthiaga mbere ya Ngai ĩgaikara gĩtĩ-inĩ gĩake kĩo nene. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda oro nawe tiga gwĩka maũndũ marĩa moru, ĩtĩkia mwathani witũ Jesu akũhonokie, nĩ tondũ akuire nĩ tondũ wa mehia maku, nigetha rĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte hema ĩno ya gũkũ thĩ, tondu ĩno nĩ hema mũndũ aikaraga, nĩ temporary, ũthiĩ ũkagĩa na hema ĩrĩa ũgũtũra tene na tene ĩtathiraga. Mwĩrĩ ũcio wa roho, ũcio atarwaraga, ũcio tahũtaga, ũcio wa riri. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio Ngai angĩrohe family thayũ na mũmĩrĩrie mũno muthenya ũyũ tukiugĩra maitũ witũ bye, Ngai angĩromũhe thayũ mũingĩ mũno na mũmĩrĩrie, ona thiĩ na mbere na kũmũhe gĩkeno. Mwamenya atĩ ti tene na tene, no twatũra tũrũmĩrĩire njĩra ĩno ya Jesu nĩ tũgatũra nake mĩndĩ na mĩndĩ, na nĩ tũkagomana magũrũ-inĩ ma Jesu. Na nĩkĩo tũina rwĩmba o nginya ha. Bwana asifiwe. Ũguo ũmũthĩ tu wa kũmwĩra o nginya tũkonana rĩngĩ. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere na kũmũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu, twĩna ngatho mũno na mũhera nĩ tondũ we nĩwe watũheire maitũ witũ Helen, ũyũ ithe witũ hurũkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkuga nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũtũhete nake Ngai witũ, na tondũ nĩ atitiga ithuĩ o hamwe na ciana ciake, twahoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikare ũgĩthamakaga ngoro-inĩ citũ mwathani witũ, ona wa ciana ciake ithe witũ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa huho ciothe cia kĩeha ingĩmakinyĩrĩra maririkana mamu wao, mangĩtũngana na maũndũ makaririkana ũrĩa mamu wao anameka mwathani, twahoya thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro ciao mahinda me mothe. Oro na ithuĩ mwathani witũ twĩ haha, twahoya ũtũhe gũikaraga tũgwetereire
na kwiko kuri umwe witu tari na kirigiriro ithe witu atura ukuthi ari ta mutumumu we niwe witaga andu njira-ini yaku ona ukamahingura maitho nigetha mone njira ino njega ino yohonokio ino weteire andu othe gitwike oguo na kwenda ritwa riaku riturigocagwo tene na tene na nä å tugi umä te igå rå kå rå we ithe witå Ngai na roho na Jesu Kristo må kå ri witå. Amen. Amen. Ngai amå rathime na mwä ke wega. Amen. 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 Rugamai inyuothe tuine rwimbo namba 63 nyimbo cia roho mutheru. Ironete ereirwo igũrũ nĩ anabii na tũmũraika ithe wa Iburahĩmu itwakena mũno mũno Rigaro rwa ekuo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmoririe gatũrũme nĩ nginya rĩtũtũra na maithori nao no ũrori twakena mũno mũno Rigaro rwa ekuo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake mwana nĩ mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ twakena mũno mũno Rigaro rwa ekuo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa manyariiragwo tũgakena mũno mũno Rigaro rwa ekuo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Amen. Amen. Thengio mutuhei wa kiugo kia Ngai utungata ũrĩa watũtungata naguo ithuĩ no tũremwo nĩ gũkũrĩha no tũkũinĩre kĩbungo kĩragwo atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara rĩa wama igua tene na tene. Mwathani Jesu arogocwo taina kĩbungo kĩu tanegera Esteri aini ũguo aina ini wĩra ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara waguo nĩ muoyo ũrĩa wa ma wa tene na tene. Mwathani Jesu arogocwo tondũ andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra mũngĩaga mũcara mũini wa rwĩmbo wa twĩra ciugo icio atĩ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara naguo nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene. Mwathani Jesu arogocwo. Twakinya hau gĩthomo gitũ nĩ kĩhothagwo ũhoro ũcio no ngũũtiga tondũ ndĩ na mũrũ wa ithe witũ Dan mweke ũyũ nĩ ngũkorwo ngũtigĩirie wĩcũranie maũndũ mau he ũhoro wa kũhotha ũcio nĩ ũmwe ũngĩona arĩ wega hau mitha itũ yakinya twĩcirie ũrĩa tũkũruta mwĩrĩ ũyũ harĩa twĩke ũguo ũngĩ we ũngĩona arĩ wega ũhoro ũcio ũrĩ o moko-inĩ maku tondũ ithuĩ mitha itũ nĩ ta tũkinyĩtie ha rĩu mweke ũrĩa ngũgũtigĩria ũgũkorwo wĩ waku ũndũ ũrĩa ũkuona arĩ wega woe wĩke rĩu kuma rĩu na ũngĩona ũrĩa wothe ũngĩona wĩna atungatĩri me haha matarĩ wĩra mahetwo andũ acio no methere wĩra ũmahe guo rĩu kuma haha wokĩra mweke ũcio ũngĩ wothe nĩ waku ũrĩa wothe ũkwenda na kĩwanja gĩkĩ ũngĩona tũikare gũkũ ũrĩa wothe ũkwenda na andũ aya mũrũ wa ithe witũ Dan ĩtĩkĩra gũkĩra ũke nginya haha nĩ ngũtigĩra kĩwanja gĩkĩ niĩ tuma na inyuĩ ndamwĩra njĩtagwo Njaũ wa Mũthama na ndamwĩra gĩthomo gitũ no kĩmwe rĩu ũngĩona ndirahutia gĩthomo kĩanyu ĩtĩkia nduire gĩthomo gĩkĩ gĩothe nĩ kĩmwe ndamũtigĩra ũhoro wa Ngai. Danieli mweke nĩ waku ũrĩa ũkwenda na ithuĩ ihinda rĩrĩa rĩothe gũikara gũkũ rĩu twĩ moko-inĩ maku. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you our MC. Kaitu appreciate kuruta wĩra mwega na kanitha
tukumucokeria ngatho ni undu wa igongona riega mwatutira igongona wega tuhoreire tugacokia ngatho na kirathimo kia Ngai ki hamwe na ithu Mwathani arogocwo. Aya guoko gwaku na iguru tugeithanie mundu wothe. Amen. Njitagwo Daniel Ndirango, ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Nyumite itura ria Nairobi akuria Kiambu, na niĩ ndĩ part ya family ĩno na nĩkĩo ndarũgama tondũ mũciĩ ũyũ nĩ ndokire kuo na ũndũ wa njĩra ya Ngai na ngĩgĩa na ciana gũkũ rĩu, na thutha ũcio rĩu ciana nyingĩ no na icio igĩoka ciĩtumĩire, no mũndũ ũgwĩtwo Elijah na mũtumia wake Lucy, rũgamai, icio nĩ ciana citũ. Mwathani aromũhoreria. Twarehe labi citũ family yakwa na ithuothe tukauga thayũ wa Kristo ũthiĩ na mbere gũkorwo na ngoro citũ, na rĩu nĩ tũkũingĩra gĩpindi gĩa family tondũ nĩ wega family tũmĩhe kahinda ga kumagaria maitũ na nĩguo tũgwĩka. Rĩu ngwenda twambĩrĩrie na gũthomerwo rũgano. Ũguo thomi wa rũgano Brother Daniel Magenda uka, na nĩ ũndũ thank you. Hena copies there or I did ciuko igiuka no ni hari na hena code icuretio ungirora hau hema-ini hena nyamu hau ũguo ĩkĩrĩtwo ma boxes ũngĩmũrĩkithia thimũ yaku hau andũ arĩa moĩ ũhoro wa gũscan nĩ gũscan rũgano. Rĩu ningĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mtandao ũrĩa tũrahũthagĩra rũgano rwĩ hau nĩ twĩkĩrĩte. Hingũra thimũ yaku ingĩre hau nĩ gũthoma rũgano. Ona he group ingĩ ngĩingĩra andũ arĩa me AGCC Huruma nĩ ũkuona rũgano hau, nacio ingĩ no ma push ona arĩa ona AGCC Ruiru kirai ũguo kamũira tũgĩthome rũgano. Nĩngũria Dan just wait a minute o hau rũgamo ũguo. Rekei tuke acknowledgement ya family. Siha, where are the booklets? Sawa. Rekei tuke acknowledgement tondũ nĩ wega tumenye ciana cia maitũ. Ĩtĩkĩrai tũkĩharĩria gũthoma rũgano mu step forward. Mũke haha mbere nĩgetha tũgĩthoma rũgano mũgũkorwo mwĩ haha tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njega ya kũhe maitũ gĩtĩo. Ũguo twĩyũmĩrĩirie ũkai. Ũguo mwĩbange wega ũguo tondũ mwagĩtinda harĩa hema-inĩ. Ĩtĩkĩrai mwĩbange wega ũndũ ona kamera ĩkũmuona wega. Ici nĩcio ciana cia maitũ na hakĩrĩ ona grandchildren. Hena grandchildren, hena sons and daughters na grandchildren. Muthi mutikwaria mukwaria na njĩra ya tributes, ĩyo nĩyo njĩra mukwaria nayo. Ukai mwĩtumĩrĩirie ũguo ndĩrona ciana ici nĩyo family ya maitũ, na ũyũ nĩguo tonga ũrĩa mũndũ atigaga arĩkia gũthiĩ rũgendo rũrĩa rĩu maitũ athiĩte. This is the heritage. Kĩiguaga tũkiuga children are a heritage tondũ nĩo rĩu megũthiĩ na mbere na gũtwara legacy. Kũrarũgamwo harĩa gũkarorwo mwena ũyũ big sister. Mwĩ harĩa mũtikĩrũgame harĩa, ona harĩa ũguo one hau nĩ hega hau. Ici nĩcio cia maitũ, rekei moyo wega ũguo. Na rĩu rekei tũthome rũgano.
Aria mena copies na aria mascan. Tutekerie brother Daniel. Tutamere ugano, karibu sana. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Magenda na hetwo rũtha rũrũ nĩ family nĩgetha ndĩmathomere rũgano rwa our mom, na wa mbere nĩ rambi ciakwa, Ngai aromũhitha na mũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Tũgũthoma rũgano rwa mũtigairĩ Zipporah Helen Wanjikũ na nĩngwambĩrĩria. Gũciarwo mũtigairĩ Zipporah Helen Wanjikũ Mwangi aciarirwo mweri 8 wa gatano mwaka-inĩ wa 1948 itũra-inĩ rĩa Karung'e Mathioya, Murang'a County. Arĩ mwana wa mbere wa atigairĩ Maina wa Wanjohi na Wanjirũ wa Maina. Aciaranĩirwo na atigairĩ Mary Njeri na Wanjohi Maina. Kũrerwo mũtigairĩ Zipporah Helen nĩ arerirwo wega na mĩtugo mĩerekereru na agĩkũra o wega agĩteithagia aciari ake wĩra-inĩ mawĩra-inĩ marĩa marutagwo nĩ tũirĩtu twa rika rĩake hĩndĩ ĩyo. Nĩ agimarire arĩ mũirĩtu mwathĩki na wĩkĩharĩro na akĩendeka mũno nĩ andũ a itũũra. Kanitha mũtigairĩ Zipporah Helen ahonokeire kanitha-inĩ wa Full Gospel Karung'e mwaka-inĩ wa 1970 na akĩbatithio. Thutha wa mwendwa wake kũhonoka na agĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Holy Ghost Church of East Africa, Zipporah akĩrũmĩrĩra mũthuriwe na gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio. Aratũrire arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha na mũtumia mwĩkindĩru mũno ũhonokio-inĩ. Ararĩ mũtari wa andũ aingĩ na makĩria atumia na airĩtu, agĩkinyĩrĩria ũhoro wa ũthingu, ũtheru na wĩhokeku ihiko-inĩ. Gĩthomo. Thutha wa gũkinyia mĩaka ya gũthiĩ thukuru, mũtigairĩ Zipporah Helen nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Gutu Primary kuma mwaka-inĩ wa 1961, kũrĩa athomire kuma kĩrathi kĩa mbere o nginya kĩrathi gĩa kana. Nĩ acokire agĩthamio cukuru-inĩ wa Karung'e Primary kũrĩa arĩkĩirie kĩrathi kĩa 7 thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa CPE mwaka-inĩ wa 1967. Kũhika. Mũtigairĩ Zipporah Helen nĩ acemanirie na makĩendana na mwendwa wake ũrĩa nĩwe mũtigairĩ Jacob Johnston Mwangi kana wa Njengeshi mwaka-inĩ wa 1968 na makĩhikania ũhiki wa ũndũire kũrĩ mweri 16 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1986 nĩ merũhirie ũhiki wao kanitha-inĩ wa Holy Ghost Church of East Africa. Nĩ marathimirwo na ciana 16 iria nĩo mũtigairĩ Martha Nyambura, mũtigairĩ Hosea Macharia, mũtigairĩ Milka Wanjirũ, Sarah Njeri, Margaret Wacera, Rebecca Wambui, Agnes Jambi, mũtigairĩ Hannah Wairimu, Tabitha Wangui, Isaac Maina, Joseph Kanyuge, Rahab Wangari, Robinson Wanjohi, Elijah Kagũrũ na mũtigairĩ Mariamu Kabura. Wĩra. Mũtigairĩ Zipporah Helen anaruta mawĩra maingĩ ta kwandĩkwo kĩganda-inĩ kĩa mananathi Kenya Canas Thika, wĩra wa ũrĩmi wa mahiũ na kahũa, biashara na ya mũkawa na nduka itũra-inĩ rĩa Karung'e. Thutha ũcio mũtigairĩ Zipporah na mũthuriwe ũrĩa nĩwe mũtigairĩ Johnston nĩ mathamĩire wĩra wa mũkawa na wa nduka Nairobi. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1995 nĩ Tigithi Matanya, Laikipia County, kũrĩa maraikaraga na family yake makĩrutaga wĩra na kũrĩma irio na mahiũ nginya kũhurũka gwake. Ndwari na kũhurũka.
Mũtigairĩ Zipora nĩatũrire arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ o nginya mweri 5 mweri wa kana mwaka wa 2026 kũrĩa anyitirwo nĩ homa njũru arĩ Pasaka kanitha-inĩ wa Kamokabi. Nĩainũkirio mũciĩ nĩguo atumberio, no mwĩrĩ wake ũgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Kũrĩ mweri 8 wa kana mwaka wa 2026 ũtukũ nĩatoririo na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Nĩaratigire thutha ciana 10, tũcũkũrũ 37 na tũcũcũ tũcũcũ 37 na tũcũkũrũ 28. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78, 78 years. Hurũka thayũ nginya tũkonana rĩngĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Amen. Amen. Thank you very much. Take to appreciate Brother Dan gũthomera rũgano wega na twarũigua ithuothe, na rũgano rũihũrĩtwo nĩ ũtonga mũnene, na nĩ muono ũtonga wa ũrĩa maitũ atigana thutha. Gĩtiguo ndĩrutĩte wĩra mwega. Rĩu rekei tũhe grandchildren. You have a tribute, eh? You have? Step forward. Grandchildren. Grandchildren. Mko na tribute, eh? Kidogo tu, hapo tu. Hapo sawa. Grandchildren. Grandchildren, mjipange hapa. Let me have that mic kindly. Wasaidie na mic. Ili tu waweze ku to attribute ya shosho. Karibuni. Since we had the news of our grandma passing, we have been grieving. Today we gather with heaven hearts in the send-off to say goodbye to our beloved grandmother. Grandmother meant the world to us. She was a guiding light to our lives. She constantly reminds us, her grandchildren, to be strong, independent and ambitious. Personally, she encouraged me to chase my dreams with courage and never settle to less than what I deserve. I believe she planted resilience in my heart among other seeds, and they will continue to grow for the rest of my life. She was the pillar of unity and love in our family. Through her action, she showed us the true meaning of togetherness. She loved each one of us deeply and equally, and she always made sure that her home was a place where love lived. Her kindness and generosity touched everyone who walked through her door. Christmas at grandmother's house was always special. Her warm welcomes, her laughter, and her open arms made us feel like we should live with her every day. She often reminded us that her doors were always open to our grandchildren anytime and truly. We always were. Grandmother was a woman of strong faith. She taught us to trust in God, to pray and believe in Him in our circumstances. Though we are heartbroken by her passing, we are happy and grateful, for she is among the angels now, and we will see each other again when the time comes. Grandmother will never be gone from our hearts. We are left with wonderful memories to cherish and lessons to live by. I thank God for the time we had together. We love you and we will carry you with our forever. Rest well, dear grandmother. Amen. Peace be with you, grandchildren. You are blessed. Your grandma left you with her blessings. All right. Sawa sawa. Now I want to the sons and daughters. Riu mirai haha mutige tu ciana cianyu na thutha. Uguo mwibange haha mbere nigetha muthome tribute au mwiyumiriirie. No guthoma tribute. Na ona mwarikia tribute rwimbo ruria muhaririirie. Please present. Thank you. Praise the living God. Praise the Lord again. My name is Mas,
I read the tribute. Today, on 14th April 2026, we gather to honor and celebrate not Ngari, but to us, she was our mother, our teacher, and our source of inspiration. She dedicated her entire life raising us in the most upright manners possible. Her love was unwavering and extended to all our children, both by birth and by affection. Through her life, she demonstrated by birth and by affection. Through her life, she demonstrated that what true faith in action looks like. For her life was deeply rooted in faith, adults, and most importantly, taught us the value of unity and love among us. She loved beyond once and was deeply cherished by the immediate and extended. She maintained close personal connections with all our children, even in our weakest moments. When she was unwell, she did not focus on herself. Whenever we called her, she would always end the conversation with a firm assurance that she would commit our needs to God. We will never be forgotten. Though you are gone from this life, you remain forever in our hearts. Our lives will contest in peace, dear mom. Amen. Riu tukuina rwimbo ruria mami aratwirire endete muno. Aratwirire rwainirwo mathiko-ini ma baba wao na akirwenda muno. Tukuga cio mahana ta njata. Kama uko na tribute, kama uko na ile eulogy iko hapo nyuma. Acio mahana ta njata iguru nao na umbera mitwe magori haleluya nego maina atiombe umbete nguo ciake oto kiangai natio nĩigũkenga mũno nĩ ũtherie wa matu na nĩ athakaruma wawĩra mũkũri bũrũri-inĩ na o matiarũmĩrĩire njĩra njarie ciana thĩna mũingĩ nake akĩingĩ mũhera maherithirio ndũngĩ tigatonya mbara kana kĩama atioma tũire maikaire na mamwete ona ngoro ona mwĩrĩ akĩrutaga wĩra arĩ mwathani. Amen. Amen. God bless you. Nero mũrathima mũikaragie na thayũ na tukagĩa na nganja atĩ mwathani ekũmũnyita guoko na nĩ mũgũtoria. Hallelujah. Rekei rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mĩario ĩtarĩ mĩingĩ na nĩ ngũria andũ aya meharĩrie nĩgetha moke marie kiugo kĩrĩa mangĩenda kugĩra maitũ ũhoro nakĩo, na tũkwambĩrĩria na mũri wa family nĩgetha oke haha. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Kagũrũ niwe ũkwaria on behalf ya family, na arĩkia ũguo nĩ ekumwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Kiugo nĩ ekwaria on behalf ya arata a family. Ũguo Simon Kagũrũ niwe wĩho Kiugo.
Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩguo mwaigua ndetwo, njĩtagwo Simon Kagũrũ wa Njengeci. Nĩ makire nĩ mũthuri ũcio heanire karũgano ka baba. Na baba nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ. Baba aciarĩtwo 1887. Ti 19 nĩ 18. Tondũ nĩ tũkĩonaga harĩa hĩndĩ ĩrĩa agĩciarĩtwo. Koguo baba ĩno nĩyo bamĩrĩ yake. Na no nyende tu mũnjĩtĩkĩrie njĩte mbarĩ ya Njengeci. Mbarĩ ya Njengeci. Cia Kanyugo wa Mũthoni, cia Wacera, cia Wambura. Ũko tũine rwĩmbo rũmwe rũrĩinagwo nĩ ũhoro mwega atĩa ona Thank you. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũka tũine na nĩ kũmwĩta ndĩramwĩta ti ũhoro ndĩraheana. Mũiguaga Njengeci ĩyo yothe nĩ Njengeci na no ũkorwo kũrĩ matakĩrĩ kuo. Tũkũina ibungo igĩrĩ nĩgetha tũgĩikare. Nyũmba ĩmwe magĩkararania, nyũmba ĩyo magĩte yaharagana. Andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte, oro ciao ihana. Mũthamaki mũũgĩ ĩrĩ gũthamakĩra rũrĩrĩ rwothe, nĩ ũhoro mwega atĩa maiguanĩte. Karai thĩ, Ngai aromũrathima. Nĩngwenda gũkĩmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Njengeci tũciarĩte tũrĩ anake 4 na airĩtu 3. Na tũtigĩtwo andũ 2. 5 nĩ marĩkĩtie kwehera. Rĩu tũtigĩtwo 2. Koguo nĩngwenda kũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa my brother ũrĩa umĩte mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ thutha, tondũ ũrĩa mũkũrũ gwitũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wangarĩ. Tondũ ndiĩ na ihinda reke ndige gũtinda ngĩmonania, no ũrĩa ũkĩaririe harĩa nĩ ũcio nĩ mũirĩtu wa Wangarĩ. Ũcio nĩwe mũkũrũ gwitũ. No nyonyende mũgĩgĩe na ihinda rĩa gũtũhoera, tondũ tũkoretwo twĩna mwanake witũ ũrathiĩ ũmwe, okorwo nĩ mũraigua ũhoro wa Russia, harĩ mwanake witũ wa my sister ũrĩa tumanĩte nake thutha ũroragĩirwo Russia wĩtagwo Martin. Na no nyende mũtumia wake nyina wa Mbũrũ oka harĩa rĩu. Rũgama tu please. Mũtumia ũcio nĩ ũratigirwo nĩ mũthuriwe. Na rĩu tũrĩ process tondũ tũrarĩ na harambĩ kuo. Nake nyina wa Maritha arahurũka. Ũguo na ithuĩ tũtinakĩhota gũthiĩ harambĩ ĩyo. Na tondũ nĩ tũrakĩnyitanĩire tũrona ũyũ nĩguo mũhiũ mũno, twambe tũndiru na ũhoro wa nyina wa Maritha. Koguo nĩ tũrakĩbatara mahoya tondũ nĩ maũndũ maritũ mathiĩte magĩtũbuatĩte, tũbuatanĩte namo. Koguo harĩ my brother ũrĩa ũrĩ mbere yakwa nake ndeke ndĩmwĩtĩkĩrie tu aheane ciugo 2. Onake atagũkĩaria mũno nĩgetha tũmũigue nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte gũkũ mbarĩ kwa bamĩrĩ ya mbarĩ ya Njengeci, na Ngai nĩ akĩmũrathima. Ithe wa nduta kũgeithia andũ na ũrĩkĩrĩrie ndũgakĩraihie mũno, na niĩ njikare thĩ. Ngai aromũrathima nĩ gũtũthikĩrĩria. Atungatĩri, nĩ ngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Maretwa makwa njĩtagwo James Kanyuge wa Macharia. Ndĩ wa mũthuri ũcio wetagwo Njengeci. Ũcio nĩ ũhoro wa mawaririo. Baba etagwo Macharia wa Kagema. No Njengeci nĩ nickname. O ũguo erirwo noguo kũrĩ. Koguo mũthuri ũcio aririe ndeto cia mabiũ. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Na no njage ciugo njiganu cia kwaria mũthenya ũcio wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ mũhoteku. Nĩ tũkoretwo tũtuĩkanĩtie gathabarĩ karaya mũno. Gathabarĩ kena mathĩna na moritũ maingĩ. Oguo my brother ũyũ nĩwe wĩ thutha witũ. Nĩwe kĩhinga ndagu itũ. Na nĩ tũgĩtuĩkanĩtie gathabarĩ gakoretwo na mathĩna na moritũ maingĩ. O ta ũrĩa mũhunjia atũhunjĩirie ũhoro wa gĩkuũ. Andũ aitũ nĩ mathiĩte meherete. Mabuatanĩte. Oguo my brother uga tũtigĩtwo nake. Acio angĩ othe nĩ mahurũkĩte, arũme na mwarĩ wa maitũ. Nguga Ngai arotũteithia. Mũtumia ũyũ wa my brother hĩndĩ ĩrĩa ahikire gwitũ agorire ndĩ kamwana kanini. Na nĩ tũtwaranĩte nake matukũ maingĩ. Tũtirĩ twarũgamana nake. Tũgĩkararania kana tũkĩrana tũkĩritũhanĩra. Nginya hau tũkinyĩte. Nĩ ngũgatha Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ wa magegania. Na maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga mena mũbango. Nĩ tondũ Ngai ti Ngai wa mbũkĩrĩra. Maũndũ make mothe nĩ ma mũtaratara. Nekaga maũndũ mothe na gĩtũmi. Kũhurũka kwa nyina Maritha kwĩna gĩtũmi mbere ya Ngai. O ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ ahunjirie. Ithuothe tũrĩ candidate a gĩkuũ. Ona korwo Mwathani nĩ egũka aguranĩrio tũgarũrwo mĩĩrĩ. Tũtiũĩ rũciũ kana niĩ ngũhurũka. No nĩ wega mũndũ gũikara mũbango-inĩ wa Ngai. Tondũ ihinda o rĩothe Mwathani nĩ egũka. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Ndahonokire ndĩ kĩmwana kĩnini. Na nginya ũmũthĩ ndũraga njugaga Jesũ nĩ Mwathani. Nguga Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa gũka. Wendo wanyu nĩ ũtũhotete. Nĩ tondũ wa kwenda na kwĩrutĩra kwanyu gũka mũthenya ũcio wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tugĩre nyina wa Maritha ũhoro akome thayũ na ithuĩ tweterere mũthenya witũ wa gũthiĩ kĩhurũko-inĩ. Nĩ tondũ mũthenya no ũgũka na matukũ nĩ marathira ma mũndũ o mũndũ. Tũinũke tũkahurũke. Ngai aromũrathima na mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega. O ũguo my brother uga tũigei mbere ya Ngai. Nĩ tondũ twĩna maũndũ maritũ me mbere itũ. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani aromũririkana na no tũgũkĩmũhoera na mũhoi agĩkĩhoya nĩ kũririkana na prayer item ĩyo twaheo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Bwana Sami Kiugo atanarũgama. Nĩ tũkwario nĩ mũthoni kana in-law on behalf ya in-laws arĩa megũkwa nĩ kũria in-laws mũndũ wothe ũgũranĩte kana akendia kwa Njengeci kwa family ĩno. Rũgamai in-laws arĩa mũrĩ, just stand up. Tondũ athoni nĩ abata mũno na nĩ mokĩte nĩ ũndũ ũrĩa herirwo atĩ hĩtagwo nũ. Hĩtagwo nĩ mũndũ na athoni we. Bwana Kariuki ha. Uka Bwana Kariuki nĩgetha ũgwete kiugo kĩmwe na Bwana Kariuki akĩrĩkia ũguo. Na nĩ kũ request ĩtĩkĩra Mr. Kiugo. Uka Mr. Kiugo na he mũtumia ũretwo Mrs. Njoroge. Mrs. Njoroge. Please Mrs. Njoroge ũrĩa ũkwaria on behalf ya mũrata wa Zipora. Uka kabwana Mr. Kiugo. Ona Mrs. Zipora uka. Ndenda twĩbange wĩra wendaga gũbangwo. Uka please.
ekuo Mrs. Joroge uria murata wa nyina wa Mburu kana uria waririe nyina wa Mburu eku uka maitu moke nigetha mumaniririe uyu waria anengere ucio ungi uguo warikia unengere muthu ucio gwetwo kiugo nake gwete kiugo na mutumia nake agwete kiugo nigetha tugithie o wega mwathani agocwo mwathani agocwo ahunjia hamaritwa njitagwo Edward Kariuki ndi muhonoku ni nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia riu uyu wititwo ni kazi ni yakwa na nie nduitwo ithe wa baba wao na riu hindi ria hakorwo hena kaundu ni maragiria riu ri twari na niturakoretwo twathika my brother wetitwo mweri 25 na twamuthika mweri 1 twari na kazi ni yakwa hindi iyo riu ona niki handira iguire ni undu wa kuigua riu ningi kazi ni yakwa ni etwo no ni wega tutire handu tungitwira Ngai mahitia tondu ni aronire uguo ni kwagirire riu kiria ingiuga ni ciana ici citu muikare mukimenyaga twi hamwe na inywe na hindi ria mwenda kaundu kana o kaundu gothe tugaikara thi tugacira tukerana uria kuhana na tuikare twendanite na riu ni ngwenda ningi kwariria he muthuri tukire nake uria hikitie sister ya Ellen twinake guku na ningi ndarugame tondu hihi guku na ena ciana ciake na ni makoretwo matari hamwe no ni wega kuonanagia mundu hindi ria twacemania please itikira o kugeithania uguo tondu wira wa bango ndwendaga andu mangiaria muno na ni twacinwo ni riwa gaka kundu guku ndi kui gatumurika uguo haronduka he report gaikaga atia karehaga awageithania tu murega tumukumia Yesu Kristo mutumia uyu ukomete haha maciarĩrwo na mutumia wari wakwa no ni akihurukire no ndikirwo na ciana ciake ugo no mutumia wakwa ugo ndingiaga guka gukutonwo na ciana ciake itinjui na andu ni mathia makacemania njira-ini njitagwo Stephen Kinyandi wa Gĩcugo gwitũ nĩ Ithanga. Thank you so much. Thank you. Hawa. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tajora iguoko uguo. Anga nituingirire kipindi kiria gia tha. Mwathani arogocwo. Mutungatĩri wakwa munene, my bishop Stefano, my bishop Elijah na atungatĩri othe. Mwathani arogocwo. Ndothe inyuĩ mũkĩte nĩngũmũgeithia ngeithi cia wendo wa Jesu. Mũrĩega rĩngĩ matatũ mũrĩega. Ngai ithe witũ arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ ũguo mwaigua etagwo Samueli wa Cira wa Kiugo na andũ aingĩ manjũĩ Sami Kiugo na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Ndetwo haha na gĩtĩo kĩnene njarie handũ-inĩ ha mũrata wa mũciĩ ũyũ na ngwenda kwaria ndĩ mũrata na ndĩ mwana wa mũciĩ ũyũ tondu andũ aya othe kuma Margaret na Maritha tugigoka tukinyire kaguru harĩa rĩ ithuothe turereirwo njeno. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda kuga atĩ mũrerere ũrĩa tũrareretwo nĩ maitũ naguo na mũrerere ũrĩa tũrareretwo nĩ mũthee naguo Elijah, Robin na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka tũtigacenjie mĩtugo ĩrĩa tũrutĩtwo. Ithuĩ nĩ tũrutĩtwo gĩthomo gĩkĩ gitũ na nĩ tũrutĩtwo mũikaranĩrie wa gũikarania na andũ. Nĩ baba witũ ũrĩa ũhurũkĩte na maitũ witũ ũyũ tũkũhurũkia. Na nyende kwaria ciugo nini. Hĩndĩ ĩrĩa maitũ na mũthee maratũraga niĩ maranguaga ta mwana wao na tondũ njikaraga taũni ya Nanyuki
mangĩragĩire na ũndũ oro wothe ũkoniĩ taũni nĩ ni mareraga. Mangĩragĩire na ũndũ nĩ matukĩrĩrwo magĩthi kũrĩa guothe magũthi kana makiuma maracukaga gwakwa. Na tondũ mũthee nĩ ũndutĩte gĩthomo, nĩ nyende kuga atĩ rĩu kabati ya maitũ nĩ hĩndĩ ngũthi gũtharia ya indo cia maitũ, no ndinatharĩria ciana citũ tondũ aya nĩ tũkĩrĩ ũrĩa tũikaraga. Mwathani arogocwo. Tondũ gwitũ gwakwa kũrarĩ kabati ya maitũ na baba tondũ wa mũikarĩre wake wao. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũkaugaga ũguo tondũ gĩthomo gĩkĩ twĩrirwo nĩ mũtungatĩri wakwa gwĩtwo njaũ nĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩguo twarutĩtwo, nĩ ngwenda kuga atĩ Elijah, Robin, na mũndũ gwĩtwo na nginya Ithaka, Rahabu, na mũndũ gwĩtwo Tabitha, na mũndũ gwĩtwo Margaret, na arĩa angĩ othe hamwe na ciana citũ, to ũrĩa tũraikaraga ta family rĩu maũndũ-inĩ mothe twĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ngwenda o kuga atĩrĩrĩ, tondũ wa ciugo cia kumagaria maitũ Bwana Ndirango, my brother, atheru marĩkia wĩra watho nĩ twambate igũrũ tũkamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa twerirwo muoyo wa tene na tene. Handũ-inĩ ha ciana cia maitũ ciothe nĩ ngwenda inyuothe kũmũcokeria ngatho, onako kwĩna mũcokia wa ngatho Bwana Ndirango. Andũ arĩa othe mokĩte na arĩa matũnyitĩrĩire hamwe na atungatĩri aitũ inyuothe mũigua atĩ ciana cia Wanjengeci hamwe na family itũ nĩ tũmũcokeirie ngatho. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Thank you brother Kiugo. Thank you. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Amen. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Kristo wa muoyo na nĩ mwega na nĩ wa kwambarario na nĩ wa gũcũgĩrio. Mũcemanio-inĩ ũyũ twĩtĩtwo nĩ Hereni tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmũtũmĩirwo marũa, ĩndĩ Ngai witũ akoretwo ena mũbango na nĩ oĩ igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Otherwise nĩ gũcokia ngatho ngauga nĩ wega ndetwo ta mũrata wa Helen, na nĩma nĩ mũrata o ta ũrĩa twahunjĩirio kĩhunjio kĩrarĩ harĩa atĩ Jesũ arĩ mũratawe wa Lazaro. Itagwo Nyambura witũ nĩ haha, koguo Hereni nĩ neighbor. Nĩ ta twokanĩire hamwe nake gũkũ mahinda marĩa twaumire kũrĩa mwena wa gwitũ wa Mũrang'a na tũgĩũka agĩkorwo haha na niĩ ngĩkorwo ndĩ neighbor yake hau. Koguo nĩ mũtumia ngoretwo njũĩ, nĩ mũtumia tũrerete ciana ciĩ hamwe, ciana ici ciake na ciana ciakwa nĩ marika mamwe. Otherwise nĩ tũkoretwo twĩ hamwe tũkĩaria tũkĩũmanĩrĩria, na nĩ tondũ ngoro nĩ gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩraga mũndũ nĩ athiĩte. Nĩ njĩtĩkĩrĩte Hereni nĩ athiĩte tondũ nĩ twarĩtie nake mũthenya wa Monday na akĩnjĩra ndaraigua wega na akĩnjĩra nengerane mboco oke aruge, na unfortunately mboco icio na ndarugire, ngĩmwĩra ndĩ kamũgũnda kĩanda no atũme kana gakĩiyĩre, na ndainũka nĩma nĩ ciaiyĩrirwo coka kũria ngĩrwo ona ndatuĩkire wa gũciruga. Rĩu Hereni ndĩramuona ũrĩa arokaga gwakwa, he kabomu arokaga akahũrĩra thimũ, Wambũrũ wĩnakũ, ngamwĩra ndĩ kĩanda mũgũnda, ikũrũka, ngamwĩra hurũka hau nĩ njũkĩte, tũgakĩaria tũkaria maya na maya ma mũtũrĩre ũyũ tũraikara wa mũhuro wa riũa, ma mũtũrĩre wa ũrĩa tũrathiĩ rũgendo rwa na igũrũ. No ĩndĩ Ngai witũ nĩ aramwendire makĩria ũrĩa ndĩramwendete, makĩria ũrĩa arendetwo nĩ ciana ciake. Arona onake eoere kĩndũ kĩu kĩega, kĩndũ kĩu kĩa goro, nĩgetha gĩtũro gĩake tondũ nĩ gĩkinyanĩirie atuĩke wa gũthiĩ gũkĩhurũka. Otherwise twĩkandidĩtio na ithuĩ, Ngai witũ gĩikaro kĩrĩa maandĩko matwĩraga athire gũtũthondekera, ndĩrutanĩrie nawe wĩrutanĩrie ndũkanae gũkĩmiss. Ngai witũ ndamũrathime na mwĩke wega tondũ Hereni tũtwaranĩte nake nginya ikundi-inĩ, nginya hau na hau hangĩ, nĩ mũtumia wa bata
na mutumia wa goro na mutumia uretigirite mwathani. Ngai twamurathime na muike wega. Amen. Thank you. Reke to appreciate maito. Uyu ni murata arari murata wa maito muno. Waigua marikara itura riri. Riu riria mutumia tono ya tumia ende igua nenda guthie kwaria na mutumia muratawe na igua rathi yakwa mutumia uriku ucio magakiaria igiri agicoka agikorwo akiri sawa. Riu tukugira gipindi ya kuhotha tondu twarikia riu miario na ni wega muno ni undu wa gutuhe ihinda riega ta family gukorwo tukiumagaria maitu twaruta ni twathoma rugano theology na miario twaria tureke igane na iko hihi he mundu ungiendire kwaria riu the challenge ni ati mathaa ngai atuhete mathaa 12 bururi uyu witu motheri riu mathira gweka atia ugatuka tugathie gukoma riu muiganire thiini wa mwathani na tumwendete muno. We really appreciate you. He mutungatiri ngwiritwo ni mzee Kaguru maumite nake kuria netekire arugame a wave kindly na gitio giothe kia mutungatiri wave tu mwathani agocwo men. Thank you Ngai akurathime mutungatiri ndu wa guka. Asante sana. Riu mwiharirie tuhothe indo cia kuhothera ni cioka ciho riu reke itutikirie my brother David bio oke nigetha atuere muhothi tondu ni wega na nigetha uhoro ciko mwega. Karibu sana gitongori hau tukioe muhothi nigetha tugisupport family tondu ni maundu no maingi na hau ni hega mukiharirio no ngoro ni urahothete ni tukugaidwo uria tukuhotha na hau ni hega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ni kai mwagikira kumaigwa ndi kuhothwo. Mwagitugeithanie ringi mwathani arogocwo. Ngwenda kuga u tutanahotha indo citu kira gitumaga tuhothe hindi-ini wa mathiko to no urie niki gitumaga tuhothe. Maritwa makwa njitagwo David. Tuhothaga ni ta igongona ria kwira mwathani ni thengio tondu we wi muo ni turatwarana tondu we wiki wi muoyo tondu we no uhote kwira mwathani the riu maitu ona gikorwo ni turamutumire indo thiini wa M-Pesa yake riu ndangihota kuhe mwathani no we tondu wi muoyo rihanaga tari igongona ria kunyitanira namo gukwira mwathani we wi muoyo na tugacokeria ngatho mwathani tondu wa mahinda maria tuhete gukorwo na maitu. Haleluya. Koguo ndira tuingire tukuhotha na uhoro muhuthu muno na ningenda twambe ni tondu twambe tware tukuhotha na thimu twire mwathani ni thengio ithu ni atuhete mweke tutire maundu maingi na tutigutinda tukimuhinyiriria ati toa dada toa ndugu niwe na ngoro yaku orora mwathani agwikite ati ithue muthenya wa muthe twi muoyo tumire kuria guothe tumire tuoka twatuhe ngari tuoka tumagarie maitu then we have an opportunity onokorwo ndunage na ihinda ria kwaria hena opportunity ingi ya kwira mwathani ni thengio tondu wi muoyo na as we celebrate our mom gukorwo atuhete mwaka iyo na twi hamwe ithuothe ritwa ria Jehova rirogocwo. Ingirai oya thimu cianyu uria no kuhotha na thimu reke twambire na aria mekuhotha na thimu coke ndimwirira tukuhotha ici ingi na Obedi wiharagirie tuine kibungo kimwe tu na no twage guikara wina thimu oya thimu uria wina thimu tuthii namba-ini citu cia thimu tugwikira namba eno tuthii kahora 0725 kahora oya thimu tobe tuhothe na thimu ni ihinda ria kwira mwathani ni thengio. Just a cool moment, a moment as we celebrate, and I hope the piano person just as we celebrate our mom with kiria mwathani atuhete, you know, many have it ageni mahetwo nyingi me thibitari matingiria matinginyua. You can imagine millions and millions of money they have it but they cannot no we wina mweke na mwathani akuhete igira thimu-ini yaku. Let's give thanks. Oye 0725 oye tuthie yo kahora 376 253
tuthio kahora 0725 376 253 iguthoma Isaac okahora uhoro wa kuhotha tio ndigongona tukoragwo tugika. You can imagine wina gia kuria gia kunywa. Let's celebrate our mom 78 years in this world. Ni miaka mingi. Good. Ndiukahe mundu tahothete wa thimu to twari kihoro wa thimu. Tuhuthagia maundu maitu muno tutigukuri ni hinda ria kuhotha, and then from there riu ketwe inda mena iha ciondo andu mena cash. And I'm of the opinion toginya twike ati ciondo ni ciuke baskets, the music, the piano. Give us a song. No twage kuina rwimbo, ni tukuinite kigoco. No tuhurirwo music. Yeah, we can have the music. Nikeiguo. You are now looking to the instruments. Guys, ciondo haria. Ndimuonie uhoro muhuthu. I want to worship like a worship song. Turathi tukihothaga niguo tutikuka ndenda twinyi Ngai ndenda murugame hau rugamai hau. Yes, na kingi haha yes wako kendo elela thucia ngoro yakwa nisingia hotile tigukira okoro wina nagerio kanjira atele monde kidogo wahenya wiha. So ndenda athia ithuothe mundu tanahotha ukira tu okoro wina cash ukira tu kira mwathani akuhete. Let's celebrate as we do that. Wahenya nituthie na mbere niguo nyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania yurite inya na nikio ngoro yakwa ile ikeno ndi nawe we mundu we eritiga wari thucia ngoro yakwa isingia hotire tiga wanjaragirio kanjira atiri mothe mekikaga niguo nyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wi ndiri nguthengereire nigetha ninyonetio ria wikaga arataku umaithuragiria ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio ninda iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Thank you reke indo icio ciuke niguo tuhoe Ngai na thino tuheagwo. We are just given one few opportunity to serve God. Tutituraga maitu riu ni athi after 8 years. We give our condolences to our fellow deacon brothers and sisters, and we are only given a chance. Na edam toma go kodi indo icio the tutigaga go kodi.
kila gifata as we conclude that session ni kile oheaga mwathani, because that's only the investment that will come back to you. Mwathani arogocwo ni mwanyita uria ndauga kila gifata ni kile oheaga ki mwathani, tondu no investment uria gakora kuria iguru, kile ohothaga, kile oteithagia kanitha twakinya kuu iguru, ici ingi ciothe tugacitiga ku. Rekei tuhoere giki tuhete mwathani, ritwa ria Jehova rirogathwo. Rekei tukihoere. Arogocwo Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo ariwe mukuri witu. Mwathani ni twakuheana indo citu rihana tari igongona ithe witu ria gukwira ni wega, ni tondu ithuĩ twi muoyo. Ona ithe witu tukiririkanaga maitu witu, ithe witu uria utuhete miaka 78 gukorwo guku thi. Na ithe witu ni tugukena tondu ithe witu ni watuheire ihinda riri ithuĩ tukorwo twiho na tuone eho na tuone mawiko maria ithe witu egukorwo agika na atige mark na atige legacy thiini wa thi ino. Igongona riri twaruta mwathani, twaruta tari igongona ria gugucokeria ngatho. Indo ici mwathani ithe witu ikihuthirwo ni family yake, mwathani twahoya ucitherie niguo ithe witu ituike tari igongona itheru mwathani. Ona ithe witu ituke cia uteithio munene, ithe witu na maundu maria megemainie ithe witu na mucii wake. Mwathani twahoya wega waku ona kirathimo giaku, na twahoya uguo thiini wa Ngai na roho na Jesu Kristo ariwe mukuri witu. Amen. Isaac Joshua, rekei huthire kamweke kau introduce mutumia wakwa, rekei muonanie akia mugeithia uguo, mutirageithia mutumia wakwa. Ni mugeithie iyo uguo, etagwo Lydia. Mwathani aromwika wega tondu wa mahinda. To appreciate Deacon David. Amen. Tikirega. Rekei tuivu uguo. Riu ni ndamucokeria ngatho ni undu wa kipindi twakorwo nakio. Ngai aromurathima na on behalf of your family kungikiaga ngeithi riu mungicoka na micii yanyu mukue ngeithi ya family itu ya Jengeci. Riu uhoro ucio kiri mwega na ori kintu kenete. Ngai aromurathima. Riu tike tucokerie kanitha nigetha makirikiririe wira uria ugitigarite. Karibu sana Bishop. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Murega thiini wa mwathani, murega ringi. Niĩ njĩtagwo Elijah Njũru na ngwenda itanamba kwaria ũndũ ũngĩ oro wothe tondũ rĩu twakinya gũthi kũrĩkĩrĩria, na itanamba kũhe Bishop nyambe njũrie kana nĩ kũrĩ na administration, assistant chief, assistant chief kana chief kana muthuri wa itũra nĩ kũrĩ tũragio ũguo nĩgetha gũtiga gũtuĩka tũtinaria mũnengere hau nĩgetha akĩarie kiugo kĩmwe. Murega thiini wa mwathani to no ndigano nĩ kwĩgweta rĩ ha marĩtwa njĩtagwo John Cuma na ndĩ mũthuri. Kwenda kuga atĩrĩrĩ itwarĩ na thayũ na mahinda o ma kĩroko nĩngũkoretwo ndetwo nĩ mũtumia wĩ haha itũra njende kwaria ndĩho nĩ tondũ njuge security nĩ njega na cibũ nĩ oĩ ũhoro ũrĩkũ. Koguo one kũrĩa ĩrĩ matanya nĩ oĩ ũhoro ũrĩkũ na akauga onake tũrĩ o hamwe nake. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ akĩinũka athiĩ ageitha na athiĩ na thayũ ona ndagetigĩre bara, nĩ tondũ rĩrĩ ngoma iria ikoragwo njĩra ciohagia andũ, ũkaigua andũ mauma handũ hana mathi magwa na ngari mathira. Ũmũthĩ nĩhote thĩinĩ wa mwathani na mũgũkinya na thayũ na gũtirĩ handũ mũrĩ ona thĩna ona kana mũtino barabara, nĩ tondũ ngoma iria ikacietereirie andũ njĩra na arĩa angĩ magakorwo macikuĩte nĩgetha ikinyariraga andũ a Ngai. Ũmũthĩ itikũnyari na itigũthi ikinyarira andũ bara. Niĩ nguga mũgĩcoka mũcoke na thayũ na mũndũ akinye wega bara gatagatĩ, ona Ngai ndĩkegege mũthi mũnyitĩirwo nĩ Ngai na mũndũ akinye ona thayũ na mwakinya mũgeithanie. Thank you.
Amen. Tiga andå arä a mararå itä kwä na MCA the sitting ekuo MP matirä kuo å guo hatigå tuä ka ndina heana mwaka å cio basi na njä ra ä yo kä rä a gatå ma njuge andå arä a mararå itä nä å ndå å må thä ti må cemanio wa siasa na å muthenya wa ku eulogize na ti wa campaign uguo nikio ndauga acio tutikå mahe tondå rä u tå kwenda kå he MC å rä a wä kuo nä getha akorwo ekuo agä twä re å rä a agä twarä rie hanini tå må he gä tä o kä u kana MP koguo akorwo wä gå kå na nä å rarå gä tä rä u ti å må thä nä hä ndä ä yo ĩngĩ tondå rä u umuthi twi mathiko-inĩ na rĩu tũtikwenda ũke hambia gũtwĩra nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kana hihi niĩ ndĩ mwena wa ũyũ kana ũyũ ũngĩ rĩo cio siasa rĩu ũmũthĩ mũthenya wa mathiko na njĩra ĩyo no ũkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũranyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno ihinda rĩa gũcokerio ngatho rĩrĩ kuo ihinda rĩa gũcokerio ngatho rĩrĩ kũ na mũcokia wa ngatho rĩtwa rĩake ndĩ narĩo na nĩ egũka haha na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio itanamba kwaria kiugo kĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩho ngwenda kwamba kũhe Bishop Stefano nĩgetha atũgeithie wona atũgeithia gĩcoke gĩtwarithie hau hangĩ. Karibu Bishop. Gũciake kugĩte ndikarie. Amen. Na mwathani akĩenda ndĩmũgeithie. Njĩtĩkĩriai ndĩmũgeithie rĩngĩ mũrega thĩinĩ wa mwathani. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa nĩguo mũiguire ndetwo. Tũgwo Stefano Jeff no Macharia wa Mwangi. Na ũguo mũrona ndĩ mũniaraniaru. Gũci haha ti mũndũ wa rika rĩakwa na nganyina wa Sami wa Samueli Thiong'o. Aya ngĩrĩ aya ngĩ kana nĩ oimire ka mũkabi kana nĩ gakoe kana nĩ kangi ka mũndoro gwĩcia ndĩ mũkũrakũrũ kũmakĩra noguo naniĩ njiarĩte mũno tondũ ũguo mũthuri ũyũ mwĩthĩ oigire atĩ baba wao atũrire nĩ kĩmwe no njũĩ ũrĩa nake twamwĩkire nĩũĩ ndigũtinda ngiuga haha mũthuri ũyũ niĩ nĩ twamenyanire o gatene na hĩndĩ ĩyo mahikanagia rĩ na magĩtĩkia rĩ gwĩtĩkia twetĩkirie mwaka ũmwe na no twamenyanire na twana twao twa mbere tũgĩkua twĩnao Nairobi ona gũciarwo ndĩ mũkũrakũrũ tondũ niĩ ndakorwo nĩ ndaciarirwo emergency ĩgĩũka he mũndũ ugire nĩ wa independent cukuru icio ikĩhingwo ndarĩ mũrutwo ndiathomire ngĩhingĩrwo ngĩcoka gũthiĩ gũcaria kwa ngirikani kũrĩa Ol Kalou koguo mũtungatĩri wa Nyandarũa kũu ndĩ waku Ol Kalou Nyandarũa nginya kũu taũni nĩ kũrĩ andũ aitũ mũno aingĩ koguo nĩ thengiũ mũno ona brother David your brother ndakĩrĩ kũu
Koguo nĩ ndĩramwĩrĩire andũ aitũ kũu ona korwo ndarĩ na gwa kũrara nĩ angĩona nĩ angĩronire. Koguo arĩ na ariũ ithe witũ nĩ wega gũtuĩka ũrata na andũ aingĩ. Ũndũ tũiga gĩthomo nĩ kĩmwe. Ta rĩu tũngĩrwo tũrũgame andũ arĩa othe tumĩte Nairobi-rĩ, ta rũgamai muone gũtirĩ gĩthomo gĩtarĩ gũkũ. Ithomo icio ciothe. Ĩtĩkĩrai kũrũgama tu na tikũmũthumbũra. Nginya wĩ kũgũrũ kwa mũtĩ. Ciana ciakwa wĩ gũkũ no wakĩiga nda ndiramũmenya. Nĩ mũĩ? Basi ndigũtira ngĩmonania nĩ maikare thĩ. We Daudi warega gũkĩra tondũ wĩ waku. Na aroimire na kũrĩa araga ũikaro. Agĩũka kũu warĩ onake Tharũ. Na tũgĩikara mũno nginya rĩrĩa aheirwo ritaya kwao. Kwa Mũthũ Valley City Council. Aringagia rami wa barabara. Macini ciake. Kagoto na kũringia nĩgetha tũgathondekerwo street kũrĩa thĩinĩ tondũ kũrakĩrĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu kĩngĩ. Niĩ ndĩmũkuĩre mũno tondũ mũtumia ũyũ agĩkoma hwaĩ-inĩ thaa icio erwo. Na niĩ ndakoretwo ndakomia mũndũ ũngĩ wakwa Mrs. Kamau. Na mathiko make nĩ moke na gũkũ gwĩtagwo Gatung'ang'a Nyĩrĩ. Koguo mũndũ ũrĩa mũkuĩre mũno nĩ niĩ. Tondũ anake arĩa makuĩrĩirwo na mwarĩ wa nyina arĩa twĩ nao kũrĩa kĩanda nĩ atĩ ndĩmũkuĩre nĩ niĩ nguĩrĩirwo. Ndikwenda kwaria ndeto nyingĩ. Acio aciari ao nĩ ndona ndĩmatigĩte na kanyamũ kanini. Tondũ niĩ ndaciarĩtwo hĩndĩ ya ng'aragu ya mĩanga. Nĩmũĩ yarĩ arĩ na nĩ nyandĩke ona Bibilia-inĩ nĩ kũrathe atĩ nĩ gũkagĩa ng'aragu. Ũngĩrora kĩambĩrĩria hau ndirarikana 43 nĩguo ndaciarirwo. Hĩndĩ ĩyo 43 nĩguo ndaciarirwo. Kwarĩ ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ no niĩ ndiatũhũrire mũno nginya magĩthamio makĩrutwo rũgũrũ na kũu Karaũ na hau ũguo mũrĩmo wa Kabuteni. Nĩ ndonire thĩna mũno naniĩ tondũ ndietĩkĩrire kũmoima thutha, ndatigirwo ngĩĩbũngia. Ũguo kũmĩona hĩndĩ na tũkahũra mbia nyingĩ mũno ikaiyũra hĩndĩ nĩ mateni na ndururu na maciringi tũkaiyũria gatiramu nuthu kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu cia gũtetera wĩyathi. Koguo Ngai tũteithie mũno inyuĩ. Maũndũ marĩa marerwo kĩ-siasa-inĩ na ithuĩ tũgathiĩ okuo. Nĩ ndĩraigua Minji Kariuki ũcio nĩ mũrata wakwa na rĩu akuĩte na mũtumia wake agakua. Ona rũgano rwake ndĩ naruo tũthondekete. Na mũtumia wake agakua ona rũgano rwake ndĩ naruo tũthondekete. Koguo rĩu ndamũmenyete mwanake. Koguo ũhoro wa ũteti rĩu ndingĩwenda ona hanini. Ona ũngĩnjĩta ndingĩthiĩ ona mũcemanio. Koguo Ngai atũteithie tũtiga kuonanĩria akĩrokwo. Ona ũrĩa woragirwo nĩ na Westlands. Koguo arĩ na ariũ witũ. Ũhoro wa tiga kuonaria ona ũmũthĩ tiga kuoyanĩria. Kana wĩ mũtongu ndĩmwĩraga ona mũndũ akũrĩ nakĩ. Nĩguo kwerirwo atĩ onako bara yoka onako komerera. Onako wĩna nduka na gĩthĩi komerera. Tondũ njirũngi ndĩrĩ maitho. Good. Ũcio etĩkia ũguo nĩ waiga. Kũigua iguaga ngiuga. Tondũ njirũngi ndĩrĩ maitho ũguo tondũ waga gũkoma thĩ ũkĩigua rithathi. Tiga kũhanyũka koma.
Ojiro kideke. Wanga bolo ya kama kana yako. Ya githuri. Kai kwanyu kangare. Kai muthuri ucio wa recibo. Ithe ndanagira guku iguru kinya na ku karahu kau. Ndege iguru akoiga mwene ane ireu. Na mathigi. Na ndukuragwo. Salenga. Na no matioragwo. Ona mangiokire kimumu. Ngai amuteithie na andeithie njuga na anya ndimwiraga anjike ate amen anyathirire tondu nyonaga tari ni mwihire koguo uhoro wa gwitikia twitikie tondu mwathani ndetira aria othe meguikara na uhoro wa ma no ria mandiko mothe moigite ni kuri na hinya tondu ithuĩ nĩ ndaya gũkorwo nĩ nyendete mwĩrĩ wakwa gũkĩra ũrĩa nyendete mwathani atuteithie amen rĩu nĩngwĩrĩtwo nĩngũhetwo wĩra no nĩ ndĩũregire atikũra njĩtĩkĩrio tondũ nĩngũiguaga ona niĩ ndĩ mũhũrĩku mũtiguona thayũ andũ a gũkũ niĩ ndarĩ wathome tondũ twakĩgatithagio nĩ magũgũ ona kũrĩa brother David ndoĩ nĩkuo tũkũneo rĩrĩa ndaiguire na gũkũ na nyuki gwitũ-rĩ ndarĩ mũrutire ĩrĩ okuo tondũ my brother nĩwe ũhetwo ũrĩa mũkũna nĩ arapacire ihinda rĩngĩ aragĩtũtiga koguo arĩ na ithe witũ mwĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a kirĩrĩria tondũ mathĩna nĩ maingĩ ma rũgendo wenda gũikara wega menyerera rũgendo tiga gwĩka ũrĩa ũrenda kana ũrĩa meciria matariĩ kana ũrĩa ũrĩ kana ũrĩa wagĩte tondũ andũ watagwĩcia atĩ mũndũ ũrĩa mũtarũkĩre nĩwe kĩ gĩthomo gĩkĩ ndakorire mũndũ etĩkagia akaigatwo kwao atĩ nĩathoma gĩthomo kĩa andũ athĩni tondũ mekĩra tũbuti nginya gĩgũthira gathiage gũtathira koguo mwathani atũiguĩre tha tondũ rũgendo rũrũ ndũngĩthiĩ ũkuĩte mĩrigo ndikwenda gũkĩria ũhoro ũcio hau tondũ ona niĩ no ngaiguĩra bamĩrĩ ĩno tha ona ũrĩa watigĩirwo kĩrĩa-rĩ ndikwenda kũmũgweta no ndĩmũrũngai ũrĩa watigĩirwo wĩra ũyũ gũkũ nĩ ndĩmũĩ na no tũrũaga nake ngakĩmwĩra rĩu wĩikaraga gũkũ na wĩra ndũrakĩruta koguo ona rĩu no tũrĩgĩthiĩ tũkĩrane ũkwenda atĩa tũkũ escort no tũmũtũme na tũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nake na mũtumia wake na tũmugĩre ũhoro tondũ nĩwe watwĩra ũrĩa erirwo hau harĩa akomire na akĩhaica ngari nĩ mwarimũ Waiga bas maũndũ macio niĩ ndĩ mũira wa thiomo niĩ ndiarĩ kana ndarĩ mũndũ mũnene o rĩu kiumia kĩngĩ na twagĩkorirwo twaima nake Nairobi James Kamau nĩ ndatigire nĩ agũra mũgũnda gũkũ nĩ tũrarĩ na mbarĩ ya Joshua Mburu no mwe twĩ nake Huruma na rĩrĩa twĩrĩga gũkũ gũthika mũthee wa gũkũ nĩ ndonire mwarĩ wa nyina haha koguo mwathani atũiguĩre tha inyuĩ andũ a gũkũ ona arĩa tũkuma gũkũ na mwathiĩ mũkue mũrigo mũno wa andũ aya tũmahe pole ona mwacoka no tũikarania gũtirĩ kĩndũ gĩgũthũka we mũndũ ũgĩtũra we nĩ twĩ hamwe mũno na mathĩna maku nĩ ndĩmoĩ me haha ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ ũcio arĩ na ithe witũ na inyuĩ tũkĩte na inyuĩ nĩ mũrigo ndĩ naguo egwa andũ andũ nginya hĩndĩ ĩyo mahikania ona gwĩtĩkia twetĩkirie mwaka ũmwe na niĩ njuga ndetĩkirie mũigua andũ aigire ndetĩkirie rĩ 78 August 15 nĩguo ndohirwo kĩrĩamba ndĩ Majengo ya Nairobi twĩtiga ũmaraya na maũndũ marĩa mangĩ
tondu nä nyingä cia kwanda mbeu cia thani kå rä ngano nä getha itå re inyariraga arä mi. Mwathani atå iguä re tha, ona inyuä må iguä re tha, ona inyuä andå arä a mwatigwo arä a hiku må menye arä a makiugire må tharaba nä waritå ha, cokai må tharabai-inä, coke må tharabai-inä tondå ndå kå raga. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you Bishop. Nĩ ũndũ wa ciugo cio watwarĩria na nĩ ciugo njega. Kĩrĩa kĩrĩ bata mũno no andũ kũnyita na kũrũmia na mũgĩthikĩrĩria ciugo cia mũtungatĩri iria mũno atũringĩrĩria nĩ gũikara wega mũno thĩinĩ wa Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngũmwĩrĩte njĩtagwo Elijah Njũru, gwitũ nĩ Kangema na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani na nĩ ndĩmũhoyaga andũrie thĩinĩ wake nĩgetha tũgatũrania nake tene na tene kũrĩa athire. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kũhurũkia maitũ Hereni na nĩ mũheirwo karũgano gake nĩ mwaria ũrĩa wa mbere waririe na hĩndĩ ĩrĩa ekwaragia oiga ũrĩa mũtumia ũyũ rĩrĩa honokire na karũgano kana hau kabere. Mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ohirwo kĩremba kanitha-inĩ cio mũraigua nĩ gwitũ kũrĩa Kangema ihiga-inĩ, na mũthenya ũrĩa ohirwo kĩremba niĩ ndiarĩ kuo, na ohwo kĩremba nĩ ndoririe mami ciũria nyingĩ mũno ndoka Sunday ĩno ĩngĩ, tondũ tarũgama he mũtumia waikara thĩ o hau ũrĩa wĩrigĩtĩte gacuka ka red, ũguo muoka mũrĩ atatũ, mwĩrĩ arũgame, ũcio mũrera hau arũgame, ta nĩ arũgame hau, one wewe tokoka hanini mbere. Rĩrĩa mũtumia ũyũ wahonokire na akĩohwo kĩremba, Sunday wahonokire ndiarĩ kuo, no Sunday ĩno ĩngĩ ndoka kanitha ekĩrĩte nguo ĩna mahũa ta marĩa. Sunday ĩno ndamũrũgame tondũ ndamuona akĩhĩtũka ũguo na mahũa ta macio nĩmo mũtumia ũyũ ekĩrĩte. Kĩrĩa gĩatũmire njũrie mami ciũria nĩ kuona mũkũrinũ wĩna kĩremba wĩkĩrĩte nguo ya mahũ, ikara thĩ, tondũ ndionete mbere ĩyo mũkũrinũ wĩkĩrĩte nguo ya mahũa. Rĩu ndonire ũyũ wa mbere, ndoria mami kĩũria nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na mũkũrinũ na ndĩkamwana kanini ekĩrĩte nguo ya mahũa nĩkĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ohire kĩremba Sunday na tondũ ndarakĩgũrĩte nguo cia gĩkũrinũ rĩ, nĩkĩo okire na iria ararĩ na kĩ nacio, na akĩnjĩra with time nĩ agũthiĩ agĩkĩgũraga nguo cia gĩthomo iria cikĩagĩrĩire. Koguo rĩ, mami nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũnjiguithia na ngĩkĩigua na kiugo kĩu ngĩnyita, na ndarĩ kamwana kanini mũno, na rĩrĩa kĩnjiguithirie rĩu mũtumia ũyũ arĩa inyuĩ mũmũĩ arekĩraga full white kuma mũtwe nginya either agĩthiĩ mũgũnda kana akiumagara kana akĩruta no no igua nĩ ndanegenaga tondũ ndamuona na nguo ya mahũa. Ũndũ ũcio ũkĩnduta atĩrĩrĩ, mũndũ ahonoka mũthenya ũcio kana nĩ oha kĩremba kana nĩ ahonoka, ti wĩra wambie kũmũruta maũndũ mothe ma kanitha na mũthenya ũrĩkũ, nĩ with time nĩ agũthiĩ akĩnyitaga o kahora tondũ pole pole ndio mwendo. Na Paulo akiuga mũndũ ũrĩa wa mũkano aheagwo iria, mwana aheagwo iria, ũguo ũyũ arĩ mwana hĩndĩ ĩyo wa kĩroho. Mauma gwitũ ruo macokire magĩũka gũkũ, maũndũ macio mothe mwĩrirwo, ciana ici anake yake maciarĩtwo o ngĩmonaga makarutĩrwo magongona ma kanitha ma kũhoerwo kũiyũkio kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ ihiga-inĩ o ngĩmonaga, na nĩtũteanĩte mũno nao, na nĩ moĩ atĩ ndimatigaga na thutha na ndimatiganagĩria, tondũ na nire ndathire ngĩtuĩka mũtungatĩri na tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ ũrĩa wĩ gũkũ wa gũkũ Thome kana gũkũ na Rumoro. Ndambire gũka gũkũ rĩa mbere ndĩ mwanake na tũkĩũra tũgĩteo nĩ ngari na gũkũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩhata, tuokire gũkũ magũrũ, tũgĩũka gĩthomo gũkũ ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kanitha,
tuokire kuma kihato nginya guku maguru utuku twakinyire thaa thita cia utuku na andu a guku ningumwihoya mundu uria uwi muthuri witagwo John Irungu Chege ti mukurinu riu ninjue ni muthiari muniaraniaru wa haria Matanya atwaraga ngari kuma Karati na guthie Nyeri kahinda kau kana hau agiko he mundu umwe anjire tondu muthuri ucio aturaririirie gwake hindi iyo na riu ndanageria kumucaria ndimwire ni wega na ndire ndamuona akorwo ni atwire akohe mundu umwe ari njira unjire na ndukareke nyume guku utanjirite ati ni umwe tondu muthuri ucio aturaririirie gwake twina Tabitha wa Wambu ithueri tumite Nairobi tugateo ni ngari mume kuma kihato nginya guku Matanya tuokire maguru utuku twina andu angi agituraririria gwake rucini agicoka agiturihira ngari agiturehe nginya guku Thome tuyuka Githombo riu twakinya ri wanjenge cia turagia atiriri Elijah thaa ici ni hindi uroka Githombo riu na Githombo turambiririe oroho ituraire guku tugwetereire no ndaramenya mathina maria ki maria tuonete na hindi o ri ni ndari mwanake na Tabitha ari muiritu mwathani arogocwo riu ona ti ndamuhire rugano ni muthuri ucio wamuhire karugano uria tukite na uria turaririirie gwake na uhoro ucio wake ri mwega muno kuma hau ni ati ni tugithiete oro wega twina family ino mari arata muno aciari akwa tondu mami niwe wamuohire mutumia uyu kiremba hindi yo miaka iyo na ni magiturite ria mathamire na guku niho twahire tahita makiuma na kuria hanini na tugicoka tuturitie urata nginyagia wagi kanitha ria mambirie kanitha guku na magithie na mbere kanitha iyo tugiuka hindi no mokire tuokire iria ihari rugongo tuokire tukimihingura na mutungatiri witagwo Joshua Mwangi na we no ihaha kianda turokire ino ni turaka twamihingurire nie twina mutigaire Harrison na kanitha icio ciothe ni citu ritwa ria Ngai rirogocwo kanitha ino iha ni gwaka turaka ni ya mahiga na mutungatiri ithe wa Maiko Jeffna ni nguririkana hindi we gitwari haha he kiugo wanjirire na ni ngukuririkania na riu ngikuririkania Moses umuiguire anjirire kanitha ino turaka ndimwite oke andeithie twike atia tuhote gutwarithia kurikia gwaka na ndire ndagwita bas bas riu ni tuguka na ni ngumwita nigetha muke turikie kanitha iyo bwana Pastor Moses nigetha tuka turikie kanitha iyo tondu ucio niguo wari wendi wa muthuri wa ithe wa ciana ici na nyina ria murigwa arokite kamukabi ni ari na wendo muno wa guka tuonane nake na twaranirie na tutiahotire tondu kithomo kiu kia Pasaka nini nda hostete na nikiari na warie munene muno rugi korwo Davis ni agerege gutumana Elijah ni eroke na tutiahotire kuona no ni aheire he mundu aheire uhoro uria endaga kunjira na ndimukinyerie wothe mwathani arogocwo uhoro wothe ndinaguo na inyuana kiake ni muoyo uhoro ucio na ni twaranirie he mundu twanaria na inyue na nitukoikara thi na inyue tukiarie wendi wa aciari anyu na uria mamwirite ni muyi na kwoguo ni ati na ndaigua mutungatiri ahutia hanini uhoro ucio no nitugukiaraniria tutikwaria aha na tutikwaria umuthi gwenda kugweta kigo kinini kithaini wa himbirania na ninyue ciana ciake ndirera tondu riu muciari wanyu ni athie na ni kuri maundu maria arakoragwo akimwira na kuri maundu arakoretwo mukiaria nake ndenda guthoma thiini wa ibuku ria Hibrania kenda kamuhari ga 16 karoiga atiriri ni undu wa ciugo iria amwirite na iria mwanerwo ni baba wanyu tondu riri riria kwina kirikaniro gia kwigaya no muhaka kumenyeke ati uria wigaite ni akuite tondu kirikaniro gia kwigaya nikigiaga na hinya uria wigaite arikia gukua gikiri na hinya uriku uria wigaite ari o muoyo mwathani arogocwo riu akorwo muthe na mukuru maitu wanyu ni arugite karuhari gaka ni kang'ania haha ni hang'ania kaina kiri kuna ni kiang'ania
mumenye riu ciugo icio kuma riu ni ciagia na ki ni ciagia na hinya na cirekirwo hinya nginyagia ni maandiko tondu hindi yo aroigaga ri ndangĩra cenjirie no riu kuma riu ana nikio muiguaga will ikwandikwo mundu ahuruke will yo nigiaga na hinya muno no we muoyo no icenjio na ni maigua will ni rahurwo muhuri ni maandiko ati uria wigaite muoyo angirikia kwehera will yo nigiaga na ki nigiaga na hinya riu na inyuĩ ngwenda kumwira kiria mundu arahetwo mumenye kiu ni giake kiria reretwo kiria ni kiakania kiu ni kiocio tondu kirikanio kierwo atiriri ni kigiaga na hinya uria wigaite arikia gwika atia arikia kwehera uguo na twi hamwe na inyuĩ maundu-ini mothe na nie niguthi na mbere na kumunyitirira na ni ati ni tugukibangana uria Ngai egututeithia ndiraigua ndina maundu mangi ma kwenda kugweta kwenda gukinyia horo cio hau nigetha turikiririe wira wa maitu nigetha maundu macio mothe makorwo makirikiriria nie ni njugaga hindi ciothe ndathi igongona-ini ndirutaga igongona na mwiro wakwa ni ndi munene wakwa uria undumaga na uria unjathaga witagwo Francis Kiarie na niyo ati twi guku umuthi ni tondu ni aratumanite na niyo ndi guku mwathani arogocwo na ni ndiramumenyithitie uhoro wa umuthi onakorwo ndanahe ngeithi niyo ndiku niyo ndi guku koguo ndiega no nginya ndimuhe gitio kiria kimwagiriire tondu niwe munene wakwa na ni undu wa uhoro ucio ri gwenda family muke haha nigetha tuhoe hamwe na inyuĩ wona twahoya riu kana botige no gutucokagiria ngatho torera wona family twarugama tuikara thi ringi handu gucokagia ngatho Peter aretwo Peter Maina mucokia ngatho ni woretwo Peter Maina rita ria mbere Peter Maina rita ria keri na tondu ndaroneka ni ngucokia ngatho good ndamucokeria ngatho inyuothe handu-ini ha family na handu-ini ha kanitha nimwikite wega ni guka nimwikite wega ni kwirutira nimwikite wega o haria hothe o mundu anyitiriire kiria mundu anyitiriire uria wothe wikite igua atiri na kuu thiini itekugweta ati gikundi kina andu angi ni makenaga gwetwo ati gikundi gia atumia gikundi gia athuri mundu muno urarehire kina giake inyuothe muri agwete tondu mwagwetwo ni mutungatiri mwathani arogocwo na riu ni ndamugweta inyuothe o uria wothe urekire itikira kumenya ati ni ucokeirio ngatho na wamukire ngatho icio ni cianyu mwathani arogocwo ona kanitha ona inyuĩ atungatiri ona inyuĩ andu arĩa othe mwĩ haha ni mucokeirio ngatho mwathani arogocwo orona nie githe mutiakinjokeria ngatho ni twagucokeria bas wa ngatho ni twarikia na Peter Mene tondu tugukimwitite riu uhoro ucio ni twakirikia ngwenda family murugame na iguru nigetha tuhoe ona twahoya ukai haha hani ho kigongona-ini mwitikire inyuothe family yothe aria othe mahutanitie na mutumia uyu tikirai guka nigetha tuhoe kaguru eha tondu ndagagitigwo na thutha bas sene aba kuma ukai haha u ndu wa gucira ni tugakorwo na ngoro theru na twĩharĩirie ĩndĩ tugakorwo na ngoro theru iria gacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ cira mũnene nĩ wa Mũrungu ũrĩa arĩ mũnene na nĩwe mwene wa hinya wothe nĩ Jehova Ngai witũ ĩndĩ tũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa acoka thĩ
Yena tũrekeirwo mahĩtia maitũ thakame ya Jesu. Jehova Ngai arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũgwĩtana igũrũ kwĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu mũno ũtatũ-inĩ waku mũtheru. Tũgĩkũrehere family ĩno ya ndungata yaku Zipora Helen na mũtigairĩ John. Baba mwega, andũ amarugamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku, tũkĩmarehe mbere yaku Mwathani tondũ ũrĩa matigĩtwo nĩ mũciari wao. Tũgũkũmaiga moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ona kũmahe wega waku ũrĩa umĩte matu-inĩ kũrĩ Jehova. Ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria riri waku Mwathani, orona kũmehereria kĩeha orona maithori. Nĩ tondũ Ngai wa muoyo we nĩwe wĩkĩte ũũ, na rĩu nĩ matigwo matarĩ na mũciari mangĩrora igũrũ. Reke Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke mũciari wao, na hĩndĩ ĩrĩa mabatara we ũkaingĩraga ithenya rĩu na ũkamahingagĩria mabataro mao marĩa marenda. Reke Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmarathima kuma arĩa maciarĩtwo arĩa akũrũ ona nginyagia arĩa anini, tũcũcũ na tũcũkũrũ Mwathani, othe family ĩno yothe. Reke Ngai wa muoyo wĩtĩkĩre kũmeka maũndũ mega ma ũtugi. Ngai mwene hinya wothe, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka kana hĩndĩ ĩrĩa wamwĩta na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũkomio mbĩrĩra-inĩ, nĩ gũcoka gũkagĩa kũndũ kũngĩ na maũndũ mangĩ ma mũndũ kũrota kana gũkĩa na meciria maingĩ ana kana kuonaga cioneki cia mũndũ ũrĩa wathire. Atĩrĩrĩ, roho ũcio rĩ, reke ũke kũrĩ we na ndũkae ũka kũmathĩnia na iroto ana kana mũndũ kuonaga iũndũ cia mĩthemba no kũririkana mami wao. Reke Ngai mwene nĩ tondũ ũrĩa we ũkũingĩra ithenya-inĩ rĩu, nĩ tondũ ũrĩa ũkũmahoreria ngoro Mwathani, na nĩ tondũ ũrĩa ũgũkaba ũndũ ũcio wothe na ũndũ wa hinya waku na ũndũ wa wega waku Mwathani. Family ĩno nĩ twamĩneana harĩ we Ngai wa muoyo, umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova nĩ tondũ wa wega waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Family ĩno Mwathani nĩ marĩ na mabataro marĩa makũbatara Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, mamwe nĩ marĩtie kũrĩ ithuĩ atungati aku na kũrĩ mangĩ mateyarĩtie Ngai. Baba wa matu nĩ twagweterwo ũhoro wa mwanake ũrĩa Ngai mwene hinya wothe wagĩte na ũrĩa Ngai mwene hinya wothe marahothanagia mbeca nĩ tondũ wake. Nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ atigĩte mũtumia na ciana. Nĩ twahoera family ĩyo atigĩte Mwathani, na nĩ tũgũgũthaitha mũno nĩgetha ũndũ ũrĩa family ĩno ĩrenda ona kuona mwĩrĩ wake Mwathani, maũndũ macio mothe wĩtĩkĩre kuonania njĩra nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha. Nĩ kũrĩ na mabataro mwanya mwanya Mwathani, nĩ kũrĩ na andũ amwe Ngai wa mwene hinya wothe meyarĩtie kũrĩ niĩ ona kũrĩ ndungata ciaku Ngai, na mabataro mao mothe we nĩ ũmoĩ Ngai wa Isiraeli, na ũndũ wa kwenda gwaku mũthĩnjĩri mũnene, na nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, na tondũ we wĩ matu-inĩ wahoyo nĩ wĩiguaga rĩ, na tondũ twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga rĩ, na nĩ wĩtĩkagĩra kũigua mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, gĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ wa family ĩno Mwathani. Wameka wega, ngumo na ugoci irogũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba marathime Wendĩ-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai witũ marathime wendĩ-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba marathime wendĩ-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Twahoya family ĩno ya Wanjenge ciothe ĩrathimwo nĩ kwenda kwa Jehova na rĩtwa rĩa mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Naguo thamaki tũthamakĩrwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩ twarĩkia igongona rĩa haha kĩharo, na rĩu nĩ tũgũthiĩ harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wa Helen Zipora. Tũtongorie Mwathani tũgĩthiĩ no twane hamwe na ithuĩ. Rĩu ningĩ nĩ kũrĩ na arĩa megũkua mwĩrĩ ona nĩ twameteria hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova, nĩgetha matongorie no mahe wega waku, no maiyũrĩrĩrie ũtugi waku Mwathani, makĩũruta haha tũkĩũtwara harĩa tũgũthiĩ kũmũthika, reke onao ũmatongorie. Orona ithuothe ũtũtongorie Mwathani na ũtwĩke maũndũ mega. Weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera, na rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Macio mangĩigana maiganithio nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Tũtigũikara thĩ, mũgũcoka thutha hanini ũguo nĩgetha tũhe arĩa kamwanya, mũtigacoka itĩ-inĩ no haha nĩgetha tũhe arĩa kamwanya na tungatĩri tũgĩkorwo tũkĩrĩ mbere
Oigere. Tema etokia. Etoka nyumo zicoke thutha. Zicoke na thutha nyumo thioguo. Nyumo giki igakora gukire kwanyu. Nyumo thioguo. Uthamaki waku nĩ ũke
o uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri wa Helen Zipora ũrĩa we wĩtĩte Ngai mwene hinya wothe. Mwĩhoko mũnene atĩ Ngai mwene hinya wothe ũmwĩtĩte gwaku nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ararĩ naguo na agakinya kũrĩa arĩa atheru na agathiĩ na roho wake ũgathiĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa etĩkia mathiaga Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ithuĩ nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tũcokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ tondũ nĩwe wathanire atĩ mwĩrĩ watigana na roho mwĩrĩ ũgacokagio tĩĩri-inĩ. Nĩkĩo tuoka haha nĩgetha tũmũrutĩre igongona rĩu Ngai waku ũgĩtĩkĩre gũtũtongoria niĩ hamwe na ndungata ciaku aya tũrũgamĩte nao ũrie kuma rĩu o nginya rĩrĩa tũkũrĩkia igongona rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Ngai witũ tũtongorie tongorie na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Twahera gũtongorio kuma haha gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũkũrĩkia nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo. Nĩniĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Mũndũ o wothe wĩ muoyo na akanja nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo. Wee-rĩ ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke rũkũngũ. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere ngwenda tũine rwĩmbo nĩ kũrĩ ũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona. Tũtongorerio rwĩmbo rũu. Inatonge yene amunga yene atuire okwo tuthondekagira muciĩ ikwa yende twa o igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okwo. Nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ yĩ igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okwo. O igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okwo. Ithe witũ tũmũcokagĩrie mwera nĩamu nĩ wendo wake mwene. O igũrũ kwa Jesu nĩ igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okwo. Amen. Ngwenda nũmĩrwo tĩri. Anyite oro ũguo. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa mũndũ ũyũ twendete mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ
na tiri ni ucoke tiri kia kanini na ruo rukungu ni rucoke rukungu na tuli na kirigiriro kia mana gia tititheru ati mundu uyu ni akariuka one muoyo utagathira ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo uria ukagarura miri ino itu mithuku ihanane na mwiri wake wina mwago ni undu wa mawira maria mahinya matumaga indo ciothe ituike ciake. Gicoka ngĩigua mugambo woima iguru ukiuga andika atiri gukenari ni aria akuo aria marikuaga metha-ini wa mwathani gwatari uthutha uyu nake roho kuga ĩ niguo nigetha kana niguo mahuruke mawira mao maritu. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Riu twakinyia hau mwiri wa Heleni ni tuthikite no riu ni gwenda andu a family maheo kamweke ciana ciake ciothe moke maruth mega tiri o mundu kanini kanini moke maikie. Isaac ndona we hau akina Joseph akina Rahab o mundu gatiri kanini murumithie tiri na guoko aikie o mundu ayume gatiri kanini aikie good twendaga uguo nigetha mundu akarelease agetikira nigetha kona ati ni mani ndamuthikire na horo ucio githira. Na mutikamagirie kurira mundu arekwo arire. Isso aqui é o que ele toca.
Bas. Bas. Tukate no muikie rĩu. Tukate. Tukate rĩ. Atumia akanitha Twaro mbua-inĩ ĩna yangĩ arĩa magaikio mwaki hĩndĩ makarĩra mo hĩndĩ mwathani wa guothe ĩna nduone rwa kũu kana kĩndũ ya kũrĩa ĩndekĩte ngoro-inĩ cianyu gũkena na kũrathimwo irĩaga matha amwatha nĩ ikarwo ndũmĩrĩ etwone Ngai mũheo igai ĩkũca Jehova mwena njamba iria irũrũme ĩciaragĩrĩra rĩ ndiye njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie Ireume igo Iburahĩmu nĩ mũthĩ Ekeguje kĩa andũ othe Isaka ona Jakubu nĩongecia wĩiye njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtia meru ĩiyũire ngocia ĩrĩumei Jehova nĩrĩe Jusufu ũtui wake to sakeino ciamba matimũna wĩiye njamba icio ciothe ohoro mana ĩtĩkio na ũmĩrũ maithori ma Musa mothe ĩna thĩno na ruo ĩna thithino Joshua nĩwe ĩwaititiki njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ĩtĩkio na ũmĩrũ ũiyũre ume igũ rĩrĩa cirimati
nĩ Joshua rĩkia Gideoni nĩahũrire thũ na hiũ cia njora njamba icio ciothe nĩciakuire irũmĩtie Oye na ũmĩrĩru umei Moko ma Samueli Ngai nĩwe wa mathabi ũthamaki wa ciarwo ũrathi ndiĩ njamba icio ciothe nĩciakuire irũmĩtie Etekio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngo ciao Isaia na Jeremia nĩ atũmwo kwĩho na Danieli na Elija na Ezekieli thingu na arama na ĩtĩkio na ũmĩrĩru umei ngoro cia arĩa maiyũire thĩ nyota na timama kwaciu Oye njamba icio ciothe nĩciakuire irũmĩtie na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao Gũkinyũkia ũkahũra njekeire matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke nĩganega Ngai mũtongoria ndĩ mũgate waku mũnyotokia Nĩrĩrĩa ngũigua takĩnoga hinya mũingĩ nĩagwo ngomĩria ngathimwo ngakinyũkia wendo-inĩ nĩga Ngai mũtongoria waku mũnyotokia nĩ kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo nĩ tandarũka na irĩma rwendo-inĩ ndinega Ngai mũtongoria waku mũnyotokia Ndingo yakwa na itimũ rĩakwa nĩ mandĩko ndĩthiaga oro hamwe na indo ciakwa nĩga Ngai mũtongoria tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho hĩndĩ ĩrĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa waru rĩu nĩ moige hĩndĩ ĩrĩa thendi rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩno ta marũgaime tondũ nĩ niĩ Jesũ ariũkĩrire toma ũkahutia irema ciakwa ndinokena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete arĩa waru rĩu nĩ moige arĩa thendi rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩno ta marũ tondũ nĩ ithuĩ tũtimbũraga kũhotwo timbũraga tũrĩ ahotani tũtimbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũra niĩ arĩa waru rĩu nĩ moige arĩa thendi rĩu nĩ moige rĩrĩa me thĩno ta marũgaime
Wetekia Ngai nĩ gwatũmbire Danieli ararĩ irima-inĩ ĩndire mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra arĩa mũgima ĩndire arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige Wetekia nĩguo tũmenyithagia maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma na nĩguo tũmenyithagia atĩ ona marĩa matonetwo marĩ oho arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige ota marũgaithe nĩ mwega kũrĩ amwe we mũru arĩa angĩ mora thĩ no tũkoima rĩ twambate matu-inĩ twakinya kũu gwake gũtirĩ na thĩna ona gĩkuũ gwa gũtirĩ nĩ ũtũũro thayũ nĩ ũtũũro muoyo ĩndi nĩ kĩonde ũiye mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩrio torie nĩ ũkahe muoyo na kĩndũ ateire nĩ ũndũ wa ũhonokio hingo ngirie gũthira na rĩu ndarĩkinye rĩakana niĩ njũgĩrĩirie kabirũ wakoro ciarĩa therũ ĩmoneku twetereire mwathani na mũgambo akirie kwambata ikathimo rũngarũ wa ngoro akirie kwambata ĩrĩra ngoro iria ĩhokeku akirie kwambata ĩkathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru akirie kwambata jikarage nawe nĩkuĩire mũtĩ jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Tĩriri wa igũrũ tĩ ũithe o harĩa thũ itangĩnyona tĩ mwathani nĩnjũire ndĩire ndĩoka arandũ aku igũrũ makahurũke tĩ ũndeithie gũtiga niĩ na gota gwĩtha niĩ mwathani nĩnjũĩ tĩna nĩngwenda kuona tĩ ũithe o harĩa niĩ ũkĩona ũru
Tindarekia gukinya mucio cio nie saitani ndagaco tivavania kaimbiria na moko meri tituine mwathani nĩ njũĩ ndũkandi ina nĩ ngwenda kuona ine arĩa niĩ ũkĩona ũru ti igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ cio niĩ thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ tuine ndonire Jerusalemu agemeirie mũthuriwe arĩ no kengi mũnene maũndũ marĩa ndonire tondũ ndĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra gĩgĩikũrũka ta mũhiki yagemeirio mũthuriwe arĩ no kengi mũnene iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ ikũrũka ta mũhiki yagemeirie mũthuriwe arĩ na kengi mũnene maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra gĩgĩikũrũka ta mũhiki yagemeirio mũthuriwe arĩ no kengi mũnene matũre marĩakwa nĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra ikũrũka ta mũhiki yagemeirio mũthuriwe arĩ no kengi mũnene tũkĩkia twawona Ngai ũtũire okuo ndekagĩra mũciĩ tũgacemania okuo igũrũ kwa Jesu tũgacemania okuo tũkainanie tũkĩmwakagĩrie mũhera mwene igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesu iria cia andũ arĩa atheru onamo maitũ matikaigua riuo rĩngĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo tũkĩmũkagĩria mũhera nake mwene igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo nĩtũgacemania cia andũ arĩa atheru andũ maro maitũ
kwa Jesu nĩ tũgacemania o kuo. Igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania oya kwa Jesu akandwara kuria kwega ngahurũka gũtarĩ na thĩna andũ mũno na nĩho mwĩhoko nĩho onekete wendani mũnene uguo tene onirio nĩ Ngai mũtharaba ũtuĩkĩte njĩra ya matu-inĩ inene mamũrumire akuire ahonokie niĩ nĩ ndorĩte nĩ ngũma nĩ maũndũ merĩ atĩ Jesu anyendaga na ndĩ o mũremi kwenda gũkinya kwa Jesu matu-inĩ njĩra ya mũtharaba-inĩ nĩyo ya matu-inĩ nokia hatirĩ na ũngĩ gwĩ gĩkeno kĩnene ma hamwe na Mwathani. Rĩu tũkinyĩtie hau na nĩ twahandĩrwo mũtharaba tũkwenda gũthoma ibuku rĩa mũthia nĩ tondũ ithuĩ twambagia na Ngai na kiugo kĩa Ngai na tũkarĩkia na kiugo kĩa Ngai. Ngwenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 19 nĩgetha ũhoro ũcio tũkĩrĩkie naguo. Hekuga atĩrĩrĩ mũhari wa 23 narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo narĩ korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ na ikonda ici ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na tita mũgeni ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka thĩinĩ wakwa. Maandĩko macio maratuonia atĩ mũtumia ũyũ ciugo iria ciothe araragia cia Mwathani na arĩ korwo no ciandĩkwo na karamu ga kĩgera na ciĩkĩrwo ngocora nĩgetha itikanathire tene na tene. No rĩrĩ tondũ hatihotekeka ũguo rĩ nĩ harauga na arĩ korwo no rĩu hatihotekeka rĩ kĩrĩa kiugo tũrĩa tũkuga atĩrĩrĩ rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo na nĩ tũhunjĩirio ũhoro ũcio nĩ mũhunjia ũrĩa gũtũhunjagĩria rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo na ihinda rĩathira mwarĩ wa ithe witũ mwĩrĩ wake warĩkia kwĩha ona wakorwo ndũrĩ ho tũgakĩhoka atĩ nĩ akona Ngai hĩndĩ ya kũguũranĩrio yakinya. Rĩrĩa karumbeta gakahuhwo Jesu oka nĩ tũkũhunjagĩrio harĩa tũkerwo atĩ tũkoima ithuĩ arĩa tũrĩ mwĩrĩ-inĩ na arĩa makuĩte tũcemanie nake rĩera-inĩ. Rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ mwĩrĩ wakorwo ndũrĩ ho na nyama ciarĩkia kwĩha nĩ atĩ tũkehoka mwarĩ wa ithe witũ nĩ akona Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio gwakorwo atĩ maandĩko macio nĩmo tũkũrĩkia igongona rĩa Helen Zipora na nĩ twarĩkia wĩra wake kuma rĩu Mwathani Jesu arogocwo. Na rĩu tondũ nĩ tũhandĩrwo mũtharaba nĩ hena mahũa harĩa mekũigĩrĩrwo
no ngwihoya twambe turikirio na mahoya tucoke tutige mahoya makeigirirwo nigetha aria mekuigirira mahua andu a family na aria angi tumatige makeigirira mahua na horo ucio ni ukorwo ri mwega tutanahoerwo ni hari mundu witagwo Peter Maina Kimani haha angikorwo atari ho tondu tukumucaritia tukamwaga ngwenda gwitikiria mundu gwitwo Mutitu ututaririe atungatiri haria tuguthie na ke muhoi akihoya ni ekuhoera nginya irio tondu ni njui ciekuo ni nyonire ikirugwo nigetha andu othe matigathie matarite nigetha horo cio ukorwo ri mwega tikoba tutarangire ni hinya nigetha tuhoerwo. Amen. Wana Jesu arogocwo. Amen. Wona twarikia haha ndona MC woka niguo ndataranagia atwire. Thank you Brother Bishop tondu wa gutwara na igongona wega. Nĩ kũrĩ irio cipakĩtwo harĩa ngari-inĩ cia harĩa kĩanda, ũguo ageni aitũ na arata aitũ harĩ irio tũpakĩirwo hau ona tondũ wa kĩmahinya atungatĩri othe na atumia atungatĩri ũguo haha mainĩ harĩa nĩ kũrĩ irio haha mũciĩ-inĩ nĩ kũrĩ irio ciharĩrĩirio ho nĩ tondũ wa atungatĩri na nyũmba ya thĩnjĩri, that is bishops, reverends, pastors, deacons and their spouse tũkwambatana haha nĩgetha tuone kĩndũ gĩa kũrĩa. Thank you. May God bless you. Thank you. Tukihoerwo turikie andu mathie na wega na horo ucio ni ukorwo kiri mwega tukuherwo ni mutungatiri Ritho nigetha agiturikirie horo ucio. Kei tuhoe twagocia ritwa ria Jehova Ngai witu na roho na Jesu mukori witu. Amen. Ni twaga guthikiririo ni Ngai na roho na Jesu mukori witu. Amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho ni undu ni utuheire kiambiriria kiega ona nwete wa gutuhingica ona kana wa gutumakia ithe witu indi ni twambiririe igongona wega na twarikiriria na thayu urogoco na rokumio Ngai witu ni amu ni utugi munene ututugite naguo no tungiuthaitha na undu wa tha ciaku Ngai akwithe witu tugukoha na undu wa tha ciaku itikire kumatwara na thayu na nigetha na andu o haria mekumite ithe witu itikire kumacokia no macokie na thayu no tu Jesu mukori witu. Amen. Ni twahoya gutongorio maundu-ini mothe ni Ngai na roho na Jesu mukori witu. Amen. Guthamakirwo ni tuthamakirwo ni Ngai na roho na Jesu mukori witu. Amen. Amen. Thank you. Riu ni twarikia riu na wira wa Helen ni twarikia kwenda kuga inyuothe twagwatanira hamwe na inyui andu othe ame Ngai wa muoyo aromurathima. Amen. Amen. Mahua Bwana Mutito hadithia mahua maya. Basi Bwana asifiwe. Guthie na Ngai witu ne guturathima. Na hari ihwa ria kanitha na ndona atumia kanitha mari haria. Wa Maina please. Ihwa ria kanitha nirio turambiriria Bishop. Na Ngai witu ne guturathima. Uguo please ihwa ria kanitha nirio riu riraigĩrĩrwo na ndona ni marakĩigĩrĩra wega. Thank you so much. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Andũ a family please mutigathie. Andũ a family arĩa makuhĩrĩirie mũke tuhande mahũa na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Hena ihũa rĩtagwo rĩa ngoro. Hena ihũa rĩtagwo rĩa ngoro. Na nĩ ndĩrona andũ a family arĩa makĩrĩ haha mwena ũyũ nao nĩ marĩigĩrĩra. Thank you so much. Hena ihũa rĩngĩ. Takinya igũrũ ĩkũrĩa mwathani twathire nĩyo kandĩria maũru mothe marĩa ndonekwo nĩ Saitani. Araũrana iĩ mũtarĩ na guoya ikarakahora mwana-inĩ mũgũciandĩria amanagĩrĩrwo nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kwĩ Ngai.
timu na yuma ya cameraman na video nĩ tũra appreciate ona gũtũteithĩrĩria gũkinya andũ arĩa me kũraihu andũ clear na nĩ tũracokia ngatho mũno OMC our team na yuma ya cameraman na video nĩ tũra appreciate ona gũtũteithĩrĩria andũ maratwĩra ũrĩa wĩ mũthaka angĩ me mwena wa US angĩ mena gũkũ mwena wa Britain nĩ maranyita igongona rĩrĩ na njĩra njega kuma rũcinĩ. So we thank you the team ya Lazarus nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũtũteithia gũtũhe mbica very clear na nĩ tũracokia ngatho mũno OMC our team na yuma ya cameraman na video nĩ tũra appreciate ona gũtũteithĩrĩria